he mundu rona ihwa riri ria nguo akauga ati ni kiria ni nice and lovely arona ciria andu guku stress iria ya maikira miwani magnify arona ihwa riri ageciria ndire na kindu kingi thiini aronge arathikiriria andu githora-ini kurira mararira na orari oro irio cia mwana will they pay your bill imagine Usiathirĩte agĩzoom. Ega mamu igĩrĩire cia mwana cia. Nĩ ihwa rĩa nguo. Bro. Wachana na jaba mchana. Love you. 1 2 3 kamera. It is that time. Yes, now ladies and gentlemen. Yeah. Let's all rise up on our feet. Yes, as we welcome and introduce Jorwa Itoyakodhi on this day of 19. Kaja kuna mahali yangu inahanga. Are we together? Yangu imehanga hapa ni. Hangira ihwa-ini. Hangira ihwa-ini. Teresi hanga. Goko andu maraiga tutirenda maundu serious turenda kama sio turona. Ayarudia sasa. Ladies and gentlemen, let us all rise up on our feet as we welcome and introduce Jorwa Itoyakodhi on this day. Akaba komaka sasa kutaendaje? On this day of 19th February 2026 at exactly 11:48, ladies and gentlemen, top shot. in 5 yes 4 3 2 1 Wave the camera. Yes. Now you can sit down. Ladies and gentlemen. Oh my God. Sit down and enjoy. Karibu sana. I love the energy. Muthenya wa umuthi the 19th of February. Gutire mundu o etiga Ngai nioe ate he murata wakwa mama. Vile tumetoka bari. Oye. Ate ni agaikarira giti Jorwa yako. Wow. Na gutire ungi ukamwika interview. Ni mwiritu muragira thimu akamwira matumaniririe Ngai rukurathi atia Ngai gicindano maneto Ngai keirwo Ngai rutugwika atia Ngai ni ahagorwo woi Ngai woi Raila ni akoingera woi Ngai tugwika atia woi tuturaga uguo thimu kinya kamwira tutigane na masiasa maya ma ngoma ndiraigwa ru ni araingirire no ndiwe ni muhu ndiraigwa muthenya wa mothe twina Pauline Njoroge ri yes aroaga ng'enda-ini taici araina uguo ta thara araiga Ngai riu tukwaria ndagika cigana kamwira horera Pauline Njoroge eguku tumuonaga kuria ng'enda-ini ni ndimuonete school digire ithatu ngamuona guku Nairobi uguo 1 2 3 na ni ndurite ndimuhitite Jorwa Yakodhi akanjira asa ni ndiguka ngikara ngimwiraga riu ureciria atia kana ngikuhe tu ucio yo ndithiranirie ndimugiite muno na ngagikena muthenya wa umuthi ni tondu eguku nigetha tumenye atiriri who is Pauline Njoroge. Pauline no yes ni ndimoi 0.1%. No igwa ni riria kwa haragana especially maita maingi tukoragwo twi murengo umwe wa siasa na riu ngakimwira riu guguthia atia tugwika atia no tondu akiri guku nani ni ngumumenyera ho onania na those especially young girls maratwika terrorized guku mitambo-ini akina Stacy who are coming up very nice on digital. This is a digital expert. Yes, digital expert na riu tukimenye maundu magakorwo maikarite atia. A very beautiful young girl is here. Good morning. Goko nikuo waka meme Pauline. Goko nikuo tutindaga. Good morning Muthoni. Good morning to you. Nduri waka kameme. Ndire ndoka kameme. Na uharacite. Nginya mukona thimu ciaku ngiga eno ndikuoya. Ndiramenya uria Muthoni arenda. Ni haratagira andu ha mutambo-ini na thimu-ini nawe ukoragwo kuria ng'enda-ini ukiereriria ohoro o wa maundu maria ithu tutindikaga guku ng'enda-ini nawe ukamatwara on digital and I am your number 1 follower. Of course you know you're my friend, you're a very good girl. No muthenya wa muthi ni ndirenda nginya tuiritu turia young turaka
come up, you know, na to ohoro wa ng'enda-inĩ, ona to ohoro maybe tũkũingĩra nginya siasa-inĩ, ona kũrũgama ũguo no nyende mũndũ aigue Pauline ni nani, na nĩ njũĩ maũndũ nĩ magũkorwo magĩrĩire. Ngwenda wanjie na ngeithi tũcoke tũthiĩ kahora ũguo twĩna nginya thaa 8, na kũndũ gũkũ nĩ kwega nĩ gũkoragwo na part 2, koguo ndũkahiũrie rũgano, tũgũthiĩ kahora o kahora ndũkĩgithie fan waku to nĩ agũbuataga, na arĩa matabuatĩte Pauline Njoroge nĩ akũmera kũrĩa makũmabuata, na ningĩ nĩ njũĩ no ũgĩthikagĩrĩria Kameme. We mwega mũthikĩrĩria wa Kameme FM. Yes. Na mũrata wa Pauline Njoroge. Yes. Kameme FM it has been like family to me. Ndambĩrĩria kũmĩthikĩrĩria ndĩ mũnini mũno. Yeah. So it is such a joy ndĩ haha na nĩtũgũkorwo tũkĩaranĩria na mũthikĩrĩria na andũ arĩa aingĩ mũno manjũĩ. I have over 500,000 followers on Facebook. Yes. Na nĩnjũĩ aingĩ nĩ andũ aitũ. Na rĩu angĩ matakĩnjũĩ ũmũthĩ nĩtũgũkĩmenyana tũgĩtereta. Karibu sana. Tũkũĩ Pauline Njoroge. Pauline Njoroge na karibu sana gwa Kameme. Pauline Njoroge no. Marĩtwa make nĩ marĩkũ? Etagwo atĩa Pauline Njoroge? Make magĩbandĩ furu nĩ marĩkũ? Pauline Njoki wa Njoroge. Haya, gacoki gaitũ. Gacoki. Gĩtũgũte gacoki nĩgetha ũcoke kairĩtu kanini harĩa macinani. Pauline Njoki Njoroge. Aciarĩtwo nĩ mũtumia ũgwĩtwo atĩa Pauline witũ? Eunice Wanjikũ. Egũciarwo nĩ maitũ witũ wĩtagwo Eunice Wanjikũ. Na mũthuri wĩtagwo Godfrey Njoroge. Na Godfrey wa Njoroge. Yes. Koguo wĩtagwo Pauline Njoki Njoroge wa Paulina wa Eunice Wanjikũ. Yes. Na Godfrey Geoffrey Njoroge. Yes. Ũgũciara wĩkanaga kaigana mami witũ? Kambere, first born. Oh, yeah. Kirigithathi. Yes. Oh, no wonder you're serious. Yes. Wewe hiana wa mũkĩra witũ. First born nĩ marĩ kĩũndũ kĩu. Nĩ tũkoragwo twĩ serious mũno. Kwanza tũtuĩkaga tarĩ we are like a parent also. You're a mother. Yeah. Na mũgũciarwo mwĩ ciana cigana? Eri. Just two? No, tutikanĩte na my sister na mĩaka 8. Atia? Yes, now you see I'm her mother. Ah, indeed. Yes. Koguo ũyũ wa kerĩ nake mũtiganĩte na 8 years. 8 years. Ũgũciarĩrwo kũ Pauline witũ? Ngũciarĩrwo first of all ũciarwo ndaciarĩrwo Kikuyu Hospital, no tũikaraga Gĩthĩga. Gĩthũngũri. Kũu nĩkuo aciari aku maikaraga. Ta rĩu mami wanyu arutaga wĩra ũrĩkũ? Mami yake njiara rĩ. Rĩu nĩwe igũrũ. Arĩ college. Haya atĩ? Koguo airĩtu wa college mũtikamake. No mũciare. Haya. Na mũciare mũciana njega mũno na mũcoka cukuru na mũrĩkie gũthoma. Koguo arĩ mũirĩtu mũnini. Arĩ mũirĩtu mũnini mũno. Arĩ college kũ? Arĩ college Kaplong. Kaplong Hospital yarĩ na nursing school kũrĩa Rift Valley. Koguo akĩamba agĩciara na agĩcoka cukuru. Na kũgĩa kana nao? Na mwene mũthuri ũcio gwĩtwo Godfrey. Na kĩarĩ o kũu mũrutwo? We ndarĩ mũrutwo. Arĩ mawĩra-inĩ. Nake Njoro. Na niĩ njĩtagwo nyina wa Njoroge. My son is Njoroge. Okay. Haya, rĩu nyina Njoro witũ rĩ ekũruta wĩra nake akamenya akũgucia gacũgũ ka college. Koguo maũndũ maya ti manjia. Akorwo wĩ college nĩ wakĩona mwana wa mũtumia warĩ college. Rĩu nĩwe njorua ya kothi. Koguo tiga kũmaka, don't abort. There is nothing new under the sun. Oh yes. Koguo Mr. Njoro akigucia miji no igiciara Pauline Njoroge. Ekaga nursing. Yes. Koguo agũguciarĩra kũ? Ekũnjiarĩra Kikuyu Hospital. Agĩcoka akakĩnjokia mũciĩ. Akamba akandiga na mamu wao. Tondũ no nginyagia mbia kĩatia. Acoke cukuru. You know now marriage is not a priority here. Ona ndanahika. Ndakwamba kuhika. Marriage is not a priority here. Kwamba kurikia college niguo priority. Koguo agĩa kana mũnini mũno cukuru agũtwara gĩcagi. Uga nĩ Gĩthĩga. Haya wathiri warĩrwo nĩ cũcũ. Na rĩu ũmenye rĩ mami rĩ ona agĩciaraga rĩ education is very important to her. Mami arĩkia makinyaga class 7. Hĩndĩ ĩyo kĩrĩa system ĩrĩa yarĩ ya kuoya education. Mami akĩaga mamu wao ndangĩahotire gwĩka atĩ baba wao nĩ akuĩte. Akĩaga mũndũ wa kũmũthomithia. Akĩambia gũtua macani. Ngai. Na kahũa. Mũthenya ũmwe akuĩte macani imĩte mũgũnda rĩ akĩgwa akiunĩka kũgũrũ. Ngai. Agĩkoma Kiambu Hospital. Nake Moi hĩndĩ akorwo ingĩra kĩ president Moi agĩũka gũcera ũguo rĩ magĩcemania na mami mwana haha macemania na mami nĩkĩte kũgũrũ thibitarĩ rĩ mami akĩmwĩra niĩ kĩrĩa ndĩrenda nĩ gwĩka atĩa nĩ gũthoma. Akiuga sawa nĩ ekũheo kĩ sponsorship. Noguo nĩguo mami aingĩra Kiambu High. Hĩndĩ ĩyo Kiambu High yarĩ mixed. Acoka akiuma hau athiĩ kĩ Kaplong. Nĩkĩo thi Kaplong. Under scholarship ya Moi. Yes. Wow. Yes.
Wow. Koguo riu onage mwana no nginyagia cokia arikie because she knew kiu no kiu githomo no kio kingika atia riu niagite nginya mbeca cia guthie nginya high school. Yes. Arikia class 7 akiaga mbeca cia guthie high school. Yes. Haiya. Yes. Riu agiguciara na agigutiga gwa cucu wanyu riu ekoguo ni ukuonga ni akwamba gukuongithia kana riu ona guroga menoga mieri ta iri kana etatu kana omwe agicoka cukuru na guikara for how long acacokete kurikia cukuru wiga kenge wiga cucu wanyu. I can't even remember the exact time no ni hindeo ukigua no I remember now akirikia cukuru na akiambia kuruta wira akiamba githie I think yari Mbagathi agicoka githie Kenyatta Hospital. Wewe uliona cucu wanyu? Turiona cucu twambia guikarania na mami agicoka akirwara no ndi acokire akihona. Koguo twambia guikarania na mami wega ndina kindu miaka 6 ureretwo ni cucu wanyu up to 6 years. Yes. Taciko gaka na ritu akiambi guikarania na hindi yo ni maragikarania na baba riu mahikanirie riu o agira kairitu kana gake. Wow. Riu uguthamira ku maraikarania ku Riruta. Yes. Umite githigo cite Riruta ni guthie tauni. Etagwo atia? Riruta HGC payari primary how connected to a Catholic church. Yes. Ruko nuko ndagithie. Na wajia cukuru ku. Na ndathi na mbere na cukuru ku. Ndakiambitie gicagi. Yes. Riu wacoka waingira riu Riruta. Yes. Etagwo Riruta HGC. Yes. Riu ku ni uguthoma. Ni guthoma. Miaka iganona no gugikinya miaka ndina miaka 9 my sister akoretwo aciarwo. So my sister aciarwo December 1993. Ena mwaka omwe guo ri mami ni arwara cancer. Ena mwaka omwe. Ni akoma thibitari ine na uto. Wena miaka igana 9? Ndina miaka 9. Na mwana na mami wanyu wena miaka 6. Yes. Koguo muikarania na mami wanyu about 3 years in your life. Yes. God. So na my sister no igwa no mwaka omwe mami ndi arwara cancer ni akoma Kenyatta. And foremost ai ni nyamu ino ria mundu atritagwo kana ta wahona yokite yada agitritwo akihona ningi giuka throat and it was very aggressive when it came back. My mom never made it. Actually military mwiso kumuona kware 95 December. My sister had no runia gitani nikotania rata ni miaka 95 December mami akiririzo hospital thibitari muthenya ucio nigetha ke baptism ya my sister. Oka my sister abatithio. Mami ndacokire kwaria ringi and she died like a month after. Akuire 96 towards the end of January. When you were just 9 years. I had turned 10. My sister had turned 2. Yes. Riu ri mwatigiro baba wanyu na ndiro na kiundu kiu no kira kugutha muciari wa mundu. Eno story ndienda kumearia by the way. I'm really having to encourage myself in the Lord. Nyua mai ndukamakiona kaba we watigirwo waona mamu wanyu miaka 3 he tuciaragwo na tutikuona nyina. That is true. Yes. Nagakwa magiciarwo. So Ngai akamarera. Nawe wagikurire. Riu ri mamu itu Ngai amuhe kihuruko gitathiraga Eunice wa Njiku. Amen. Ni ahuruka watigwo wena miaka 10 na your sister ena miaka 2. Riu mugutigwo na your father Godfrey Njoroge. No riu ri he needs help. Yes. No nginyagia tucoke gicagi waciari yake mugucoka riu kwa cucu wa baba wanyu. Yes. Tondu riu ri he's a man, he's young, he's in his 30s. This is nini muno. He needs support. Yeah. Koguo tugigicoka gicagi ndakoretwo ndaingira class 4. Yes. Twacoka gicagiri and I remember a few weeks to my mom's death. Twacoka ndigwa ndakwira wa baptism. Ni twacoka Riruta. Yes. Mundu tuikaraga nake agitutiga. Mwikara nao someone agitutiga agithie like a woman wagituteithagia baba guturora abotige mamu wanyu ahuruka asa just before no igwa ni my sister ni abatithio December ni twacoka Nairobi tondu akuwa mwiso wa January. Yes. Ni twacoka Nairobi January. A person who we were living with watuteithagia your relative. A relative. Kogo tata wanyu for example ese akora kazi a relative ni atutiga for whatever issues. Twatigwo na rubaba ni urathi muthenya atindaga na mami akimurora thibitari riu hwaine niwe guka akimenya uria kuruga ndatigira guthie cukuru orore kana gaka kanini. Yes, for about 3 weeks before my mom's death. Tondu no igwa ndewa miaka 10 ka miaka 2 riu ri no nginyagia menyo uria mwana ucio kuria kazi ni yaku ni arega guikara na inyui
amenye uria kuria riu muthenya tondu ni karaga kuria renda guthi guthaka ri wagekaga atia ni ndiri mwana nake no mwana ndakaikagirira orire ngakahutahutia tuitho right kana ni gakomaga yes ugathi guthaka ni gathi guthaka kijariria kariukira gagokira rimwe ndimbize ngithaka gatambaga gathi gakoya mix gakaria mwathani. But she's now a woman. She's a big girl. Yes. Anyway, mami niaku after that. Twacoka githiga tondu no wamutigire ni arakuona muoyo. Reke tutikari horo no muoyo. Ngai ni amuhe muoyo muno. Ne thi na mbere na kukuona. So ni twacoka ni twagithie githiga and my grandmother and my grandfather took the care of us. And my dad, I think he did the best. He did the best. Yes. Yeah, under the circumstances. At his age. Na no asiatigirwo ciana igiri cia iritu. Koguo riu inyu ni mwacoka gwi cucu wanyu. Yes. Riu mugucoka cukuru iriku? Githiga primary. Waingira Githiga primary. Oyu ciana ni ciagagaga ai. Guthamio. Na ni uguthoma? Ni kuthoma. Twende ndaingira Githiga primary. Ngokaga na mbemwe kirathi. Kwanza ndaingira ndagituo prefect. I have been prefect all my life. Ngeba gituo prefect. Ngiambia gukaga na mbemwe gokirwo ni stream ciothe ngoka na baigire. Yes. Na baba wanyu ni ara support ni aroka kumuona? No, so we are living with him. Onake turaikara riu ithuothe twacokire gicagi. Yes. Arutage wira akiroraga ciana ciake. Wow. Na ni aragiteithiririo ni mamu wao. Wow. Yes. Ni uguthoma wikana kogi? Ni ugukinya nginya class 8. Yes. Koguo horo wa fithi na maundu matiganite baba wanyu ruta wira uriku? Until then, until let's say class 7, we were okay. Baba na matatu. Atwarithagia matatu. Ari dereva matatu. Ari matatu yake. Yes. No riu about class 7 mathina ni mambia kugia matatu ni ngari ni guthuka igatwikwo nayo riu ngari ino no nginyagia wendie tondu tunyamu ni twambiri gwika ati guthuka. And remember you are a single parent. Ni ura dependerwo ni andu giothe. Yes. So by the time we were getting to class 8, how to struggle ni tweka ati ni twanjiriria how to struggle ni twambiriria muthenya endia matatu na riu ni aremwo ni kugia mbeca cia kuriziki cia kugura matatu ingi riu kuma hau. Yes. Na ndio igo murigo wa ciana ici ri niwe wina he has to cater for everything. Na mundu wa of course the parents are giving the emotional support na gutorora how no financially it is on him. Yes. Yes. Ni kwanje kunyitana. Wambia kunyitana. Ni ndathi high school. Ni ukuhetuka? Ukuge max cigana? Hakuima magana 500 out of 700. Ndio yale 700. Yes. Ugwitwo cukuru iriku? Moi Girls Kamagu. Moi Girls. Yes. Nitiraha Moi Girls na niwaituka tucoke tuigue riu matatu itu tondu ni haraganire mutheru araruta wira uriku nigetha uhote kuingira high school. Tuguthio kahora. Actually ndageire for I think my daddy kana ndageire 420. Haya nitiro hau. Oka mwaura twina ihenya ringi muno na akakaire tukanywe mai. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayo ka Muingi. Ningeomba vitengo vyote vya security zote sasa zitokee hapa Nairobi. Gavana awachie ODM. Ndĩrecirĩria nĩ kĩndũ marahuhĩrĩria andũ makaga kũigua no nĩ mathaa ma gũgĩũka gũgĩkia. Swali moja tungependa kuwauliza, mko kwa chama gani? Nyinyi mnatupeleka wapi na agenda yenu ni nini? 2027 yale watakubaliana baina ya President Ruto na Dr. Guru ndio sitafuata. Oma weigĩrĩrĩku no shaba. Ni ceceni yaku ya kimerera Kameme Kayo ka Muingi gikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa thita ni huko igetagwo na itate haria cionerwo cigeikia na noguo athuri maracokereria magiri na no mogururu cia mĩciĩ njĩtagwo Mwaura wa Njiko. Thirikari cia kaunti cirorio kuhuthahuthia mitaratara igie wuigithia kuri andu aria marabanga kwambĩrĩria miako ya manyumba oro ũndũ ũmwe na iganda. Onjoria hamwe na igithia makoretwo magiteta kwa ihinda iraya ni ũndũ wa ungumania oro ũndũ ũmwe na kwaga kuheo marũa ihinda-inĩ rĩrĩa rĩagĩrĩire, ũndũ ũrĩa ũtũmaga amwe ao gũkua ngoro na angĩ gũthiĩ kũigithia nja wa bũrũri. Jimmy wa Muthoni na ũhoro makĩria kuma Nyandarua. Urari mucemanio wa igithia matiganite tauni-inĩ ya Olokarau rĩrĩa ũmwe wao ararugũragia mwaka wa nyũmba cia biacara kũrĩa morotete thirikari cia kaunti ta mũhĩnga kũrĩ onjoria. Aigithia aya makiuga mangĩhũrwo njeki na maheagwo marũa
rĩrĩa kwagĩrĩire aingĩ ao no mahote kuigithia matũra-inĩ. Kwa majina naitwa Kirubi Kimiti, ndio tuko part ya hii kampuni ya Delight. Kwa pande ya county tunaweza kuwashukuru sana, wameweza kutusaidia kupata approval zote za barabara za NEMA and county approvals. Kama investor kunaweza kuwa na maneno mingi, iko mobilization mingi inafanyika. Oho maugite rĩrĩa mambĩka mĩako mbeũ njĩthĩ aingĩ nĩ magunĩkaga na mĩeke ya mawĩra gwata thirikari kuongerera kĩgĩna kũgerera ũngania wa igoti. Amarĩtwa makwa njĩtagwo John Gĩthĩnji, ndĩ mũhũri wa biacara taũni ĩno ya Karau. Ũndũ ũngĩ nĩ manjia kuona taũni ya Karau nĩ yanjia gũkũra, biacara nĩ cigũkorwo cikiinũka na njĩra ĩmwe nene mũno, koguo nĩ ndĩra expect rĩu gũkũ na mĩgũnda nĩ yagĩa goro. Ĩno nĩ project ĩmwe gũtũteithia mũno. Project ĩno nĩ gũtũrehera revenue, project ĩno nĩ kwandĩka ayuthi aingĩ, project ĩno nĩ andũ a transport materials ciothe nĩ kwendio kũndũ gũkũ, na ningĩ ĩno nĩ gateway to our headquarter Karau. Kanitha ĩkĩhoya andũ arĩa mangĩkorwo na ũhoti metĩkĩre gũcoka matũra-inĩ kwĩgithia kuo nĩguo gũkũria matũra macio. Isaac Macia ndungataga na kanitha wa PCA Karau Parish. Koguo niĩ no hoe because Karau is a good town ya ko invest in, andũ metĩkĩre gũka from all over. Mĩgũnda ĩkuo, ng'ondu ciĩkuo nĩ nyonete, the people are friendly. This is my third year here, nĩ nyonete nĩ andũ ega, so no welcome on andũ kuma na kũu nja moke maigithie this growing town. Gũkũ nĩ kaũntĩ ya Nyandarua, niĩ njĩtagwo Jimmy wa Muthoni. Rĩrĩ a Kenya mathiĩte na mbere na kũruta mawoni ngũrani megiĩ ngirimiti ĩrĩa ĩrakinyanĩirio ya ũrutithania wĩra gatagatĩ-inĩ ga thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi. MCA wa wodi ya Kayore Central gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge kĩa Embakasi ya gatagatĩ gũkũ Nairobi Jeremiah Karani onekanĩte gũtũgĩria itacũkia rĩu rĩrĩa arauga rĩngĩramatwo wega no rĩteithĩrĩrie na njĩra nene makĩria harĩ kwarahũra ũthii wa na mbere wa kaunti. Mũgani wa Gacara nĩ mwandĩki witũ agĩtũrehera riboti ĩno. Kũringana na MC ũyũ ũrĩa ũĩkaine na rĩtwa rĩa kũnanio ta Mofaya, arauga atĩ mũtaratara ũcio ũngĩkinyanĩra no ũkorwo na ũguni mũnene makĩria harĩ kũnina na gũtomithia mathĩna maingĩ marĩa makoretwo magĩthiogonya mũciĩ ũyũ mũnene wa bũrũri. Ithuĩ ma MCA nĩ ithuĩ twambĩrĩirie gũteta tũkiuga wĩra witũ nĩ wakwamire, o rĩrĩa muonaga tũkĩoya signature tuoyaga signature nĩ ũndũ wĩra nĩ wakwamĩte na Nairobi ndũhotaga gũthiĩ na mbere. Rĩu maũndũ mau national government ĩngĩnyita rũgano rũu rĩ, ĩteithanie na thirikari ya Nairobi rĩ, ithuĩ tiroria maũndũ mangĩ, turorio maendeleo tuone na maitho, na andũ arĩa matũthurire mone kweri kũrĩ ũndũ ũrathiĩ na mbere, tondũ maendeleo no nginya monekane thĩinĩ wa Nairobi. Mofaya arĩtio hĩndĩ ya igongona rĩa mwanya rĩa ũheani ceki cia kĩgĩna kĩa basarĩ kũrĩ magana maingĩ ma ciana iria ciumĩte mĩciĩ-inĩ ĩrĩa mĩgũmĩre nĩ ũkĩa. Mũbango ũrĩa ũkinyanĩirio nĩ thirikari ya kaunti ya Nairobi ũnyitanĩri na wabici ya MCA wa wodi ĩyo. Mũthenya wa ũmũthĩ tũkire gũkũ Imara Primary School nĩ ũndũ wa kũhe basarĩ ciana iria itehotete, iria ciari ao matarĩ na mbeca cia kũmatwara thukuru, na nĩgetha nginya arĩa maingatĩtwo macoke thukuru. Na nĩngũcokeria nginya thirikari itũ ĩtongoretio nĩ gavana wa Nairobi nĩ ũndũ wa gwĩtĩkĩra kũruta basarĩ kahinda gaka. Aya nĩ amwe a aciari arĩa ciana ciao ciamũkĩrĩte ũteithio wa kĩgĩna kĩu kĩa basarĩ magĩtũgĩria itacũkia rĩu. He marĩtwa makwa njĩtagwo Elizabeth Gĩcinga. Ũmũthĩ nĩ mũthenya wa gĩkeno mũno nĩ ũndũ wa mũheshimiwa witũ Jeremiah Karani, nĩ ũndũ nĩ ahota gũtũhe ceki cia gũtwarĩra ciana citũ thukuru ya 5,000. Na tũkenete mũno tondũ mwena wa atumia ndũteithĩtie mũno basarĩ gũtwara ciana citũ thukuru. He atumia makoragwo matehotete, ũkora mũtumia ũcio nĩ mandangĩhota gũtwara mwana wake thukuru, wamũrehe wabici-inĩ ya Mofaya, mũciĩ ũcio nĩ ateithĩka na agathiĩ cukuru, mwana agathiĩ cukuru. Gũkũ nĩ gĩcuka mũciĩ mũnene wa bũrũri Nairobi, na no ndĩratuĩkania werũ. Niĩ njĩtagwo DM Mwaganu wa Gacara. Na seneta wa kaunti ya Embu Alexander Munyi Mũndĩgĩ orĩtie atongoria a mũng'ethanĩro matigacokie bũrũri irima-inĩ rĩa mĩrũrũngano ta ũrĩa mabangĩte kwambĩrĩria mũthenya wa rũciũ, no akamoria maunanĩre njũng'wa na thirikari na methe kĩhonia gĩa gũtũũra rĩrĩ bũrũri ũrahonia ironda iria ciaumanire na mĩrũrũngano ya Gen Z na kũrĩa mbeũ njĩthĩ moragirwo na indo cia mamirioni ma mbeca cigĩthũkangio. Macharia Mohamed na ũhoro makĩria.
Senator wa kaunti ya Embu Alexander Munyimudi ni urite atongoria mungethaniro magitongorio ni mutongoria wa kiama kia Wiper Kalonzo Musyoka na murunawe wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua metikire kunani na njung'wa na thirikari kumatha thayu no matigacokererie mirurungano muthu wa rucio akiuga iria yari kuo ni atigire mbeu njithi kwite na indo nyingi guthukangio. Request opposition metikire gucutha dialogue na thirikari na agenda cio ni getha ciegue no either ni kuga itikwegua ni ngwera kumarikania ngeciria maundu mengi mekikire ndi aya agency cia cietu na eri cia ritu cia nake cia uragirwe supermarket ikewa andu mari ofro mandamano mesi ofro agenda magika campaign cio ria igauka ukinya makauga agenda cio ni iriku no ndungituika ingo cionthe ni mandamano ni migomo. Mudigi agwetiriria bururi wa gia bara na ngucanio cia kiuteti biacara no gutharara ithararaga ciana citicokaga gwikinya macukuru-ini ni undu wa wagi wa ugitiri. Tema macio mauka nyaga economically koni Central Embu County ni raguganie ni athie against mandamano matingi tuteria county ya Embu ni aumere muno overall wa supermarket yesia vunjirwe ciana cia tunana ikivutwa ni ngurikanginya ofisi ya KRA ndio kethio monde ane makithi kuri va tax mathi kuri kura sataki ni ngwera kugangia kuri supermarket ya Embu ya vevirwe mundu cio kuma arware na nginya banki ti ari vetwe roni na mandu mengi matia ketwe kwithia mundu cio kwa gia mandamano nginya ciana nyingi itithia cukuru. Senator Mudigi akiuga thirikari riria yatungio githagathago ndihota kurutira muingi wira kana kuhingia ciiraniro ciayo iria yereire muingi wa bururi riria mahoyaga iti. Kwa thirikari nivo na basi rute wira tondu tungituika no banini migomo ndigateria na tuigakinyeria siasa kwa thirikari ino nene ya Kenya Kwanza nigakinya bandu ni kwa twalivanire ni kwa andu matugirigirerie kuni nguria thirikari ive na basi rute wira ni turete maundu mengi muno taru ni turete overland orange kuma Nairobi kuthie Nakuru kuthie Eldoret kuma makutano ukaembe kuthie Tharaka-Nithi ke important indiara evukuranga ira gwati andu ari matingithi matai kariko ndume mbili ikipigana nyasi umia na nyasi umia ni andu ari matuthurire. Ngiribotera Kameme Kayuka muingi kuma gicigo-ini bunge kia mbere ya Muhuro county-ini ya Embu nijitagwo Macharia Mohamed. Na riboti yo ya Macharia Mohamed niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa thita mangi ni ciehanda thaa mugwanja njitagwo Muwaura wa Jiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Wakinya thainya mitambo-ini ya Kameme Kayuka muingi Jumatatu nginya Gatano ni thani ya Username Properties na Username Sacco. Muthikiriria uyu ni Sara Wahogo, CEO wa Username. Iniwe yati ungikorwo ukiriha rent ya 30,000 o mweri kwa miaka 3 icio ni makiria ma milioni 1 guku kwa Username Properties na Username Sacco turakuririkania ati wina 500,000 no wehere ukombori-ini na wigire na mucii waku guku Gikuyu Thigio kundu guthakama o ndagika 36 kuma Nairobi tauni nacio mbeca iria urarihaga nacio rent cirehe 39 o mweri kana 1300 o muthenya kwa miaka 3 na Username Sacco. Na undu wa kugegania muno ri hari 500,000 395,000 ni muthitho waku uria ungihuthira thiku cieguka. Ungienda kumenya makiria iguru ria mutaratara uyu tuhurire thimu kuri namba 0725000333 kana utwandikire ndumiriri nguhi na kiugo mucie kuri 20321. Hihi to gukorwo wonaga uri undu muritu muno kwigira na ngari njeru? Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyiriria kiroto giaku gia kwigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyaniria kiroto giaku. Jehova Ode nduke haha. Ainita kirindo no utoka one. Ai we niki kari kiona. Rora haha ndo taine mukamo. Ng'ombe ya ciringi 19 urona uguo. Ciringi 19 ng'ombe we. Ciringi 19 ng'ombe no. Ndamigura Soko Faster 19 bob ya grade. One oguo niguo andu marakena guku gwa Soko Faster. Thiini wa Soko Faster ni uragura nduthi, smart TV, smartphone, kuka, itagiria mai na ng'ombe ya grade ona kana machine ya car wash. Na thogora niwe ureyamurira we mwene. Maundu ni very
simple. Hihinya star 577 hash. Ucagure kiria ukwenda. Ucoke wikire thogora wa thi muno uria ukwenda kugura. O ringi hihinya star 577 hash. Kameme tukigacirithia ndugu itu ona muno makiri na riu no twamukire wega kabiti 92.3 FM Kameme kayo kamoinge Wi mwega muthikiriria ngetagwo Peter Gicuki chairman Top Care Lads Kenya nä tå ramå cokeria ngatho nä å ndå wa gå twarana na ithuä mä aka ä yo yothe na gå thiä na mbere na gå twä hoka ithuä ta Top Care nä tå koragwo twä kä rä ire na njä ra nene må no å heani wa title deed na ihenya na nä kä o mä aka ä yo yothe mä hä tå ku tå tigä rä ire atä customer o wothe å gå rä te na ithuä nä tå må hete title deed na aingä ao nä makä na makambä rä ria gå ikara kũu twä na må gå nda tå rakwenderia Juja 595,000 na kuo Joska Kagudo Road tugakwenderia 395,000 tuhurire thimu o riu 0719 111 555 o ringi 0719 111 555 kana utucerere ofici-inĩ citũ Ruiru Greek Towers na Rwai Plaza. Top Care nĩ mũciĩ waku mwĩhokeku wa Waigithia. Kameme Weekender. Wefundi wa Gypsum na Interiors muthenya wa Saturday mweri 28 mweri wa 2 mwaka wa 2026 ne ugakorwo na mburi ya mafundi mothe ma Gypsum na Interiors kuria kiganda-inĩ gitu kia Jonan Gypsum and Cornices Masters Limited kuria Thika Makongeni BAT Road haria tugakorwo tugicemania na mafundi mothe ma Interiors na Gypsum. Ni ugoka mucemania na mafundi maria mangi ma Gypsum na Interiors mugie na kindu gitagwo networking na oho wone materials citu iria tuthondekaga na tutume ndugu kwa horo makiria hura na beno 0706 48 55 32 o ringi hura na beno 0706 48 55 32 ni Saturday ya mweri 28 mweri wa keri kwambiriria thaa 5 cia rucini. Right, thank you so much. Manyari ni watu twara wega ni twaigua ni kuma thaa cigana. Thank you so much. Guku ni gwa Kamema, a very good afternoon. Tweregaine afternoon ya muthenya wa ira na Ngai ni mwega tondu twi nawe thaa 6 na ndagika 18 na niä njätagwo Baby Top. Yes, na nigä chef Gathemba the Team Master. He bebe haha thikiririe Pauline muno eroiga atä kuria ndecire Saudi arauga atä Waiguru amuriha ndui kuria mametaga Waiguru amuriha ni akutumira mbeca cia retouch mamundumira ti kwega nikio twiwenyerekia na kau ni njwega bagara ni gakinyite makoragwo Saudi, makoragwo Qatar, makoragwo Seattle, Canada, Australia, Seychelles, wenda kuria gakima kega. Yes, gima ne ya mutu wa Raha Premium Kavagara ne gima ya mutu ne mutu wa gikiro kia iguru ufashireri munene muno kahitukio ne kebs dole aflatoxin ugu wenda kuria mutu mwega wina minerals na vitamins. Mutu ne wagima wa Raha Premium Kavagara Original Super Extra. Turacokere na njorua ya kothi na andu aria marugaga bici tariu ni njwe mundu witagwo Kigondu wa PBB. Oman's Kitchen. Yes. Kigondu wa PBB tondu we bici o mana we murugi na we onani we bici yakwa ucio athiaga na Kavagara kuma ngano. Yes. Kuma ngima kuma mwivoko no muthi ni birthday yaku. Happiest birthday Kigondu wa PBB. Jordan College maratwira atia? Jordan College no maratumenyithia atiriri March intake ni irathie na mbere we wiregeria guthomera udagitari uka Jordan College of Technology uthomere course iria marketable ciguteithia kuona wira bururi-ini na nja wa bururi uka guku Jordan College turomena mena shukuru wa Medical and Health Sciences uthomere course tiganite ta Certified Nursing Assistant no itagwo CNA, kwina caregiver, kwina mortuary science, kwina orthopedic and trauma medicine, kwina dental surgery assistance and biomedical engineering, kwina community health, social work and community na kothi nyingi. Jordan College na mahitũkĩtio ni Kenya Health Professions Oversight Authority makanyitana na thibitari tiganite ni undu wa gwĩka kĩndũ gĩtagwo clinical rotations na gũteithĩrĩria arutwo kuona attachment. Marĩhi ni mabacĩrĩre
weterere biũ. Namba ya thimũ ya Jordan College nĩgetha wĩyandĩkithie March intake hũra 0723 111 0723 111 kana wĩkinyie Thika Jordan Towers waranĩrie na Jordan College of Technology. Thank you. Soda wa Coke ni uri ginya kadogo. Kanyundo. Kadogo. Gacoka riu gathii guthiete na sizes kuringana na bei ya muhuko waku. Ndio Kanyundo. Up to 2 liters, 1 liter. Aria othe mana tuthikiriria aria me ko 20014 aria me silent listeners aria me korea online matongoretio ni John Master the King na Prince Kim araiga biru ni nyingi. Turoga biru ni nyingi na ndreda onywe soda wa Coca-Cola. Na tigo gutonda ginya gugutuga wona wanywa soda wa Coca-Cola. Exactly. Yes, soda maragwa Coca-Cola, real magic in every meal. Ukiria tuirio tu urari ukaririkana kwa make sure wina Coca-Cola hehu hau uguo. Umuthiri ni undu uriku ucio hingiti. Ni kaundu kariku urakenera muthenya umuthi uhingirie. Twandikire ndumiriri kuhitukira 20014. Wabiti na kiugo Coca-Cola. Utwire wi mwena uriku. Tukorwo tugikunengereria a meal voucher plus Coca-Cola packs. Very good. Utwire ni undu uriku ucio wahingia na we mwena uriku wa Nairobi wa bururi witu wa Kenya nigetha tugutuge. Pauline is my homemate kule Gathiga, anaitwa Ruth Washuka, anasema we ni homie wao. KPLC. Yes, now Kenya Power maratuira wehuge na turia nime kwina andu marayukithia gukwira ati marenda gwikira transformer ngoma ikie kindu kinini agaki maundu ta mau agamaga kuri umarehe mbeca cia reconnections tigana na turia nime. Kenya Power marehi mao mothe mageragira njira iria njitekerie ta uu kuriha bills uriha kuhitukira 88888 kugura tokens ni 888880 kuriha new connections ni 888899 kana uhinya star 977 hash ugienda kumenya kana mundu umete Kenya Power kana karia nime hihinya star 977 hash ucoke ushagure option itagwa jua for sure. Right, thank you so much. Na no wega gukwira anytime turakwira it's cock time. Yes, it's cock time. Na maratwira cock with meals. Ogo higo ciothe hindira wona wathi gwicokeria ngatho wetia tuirio hari ugo wa karusi tigirira wina soda wa Coca-Cola. Na muthenya umuthi turoda gugutuga kaundu very simple. Twira ni undu uriku ucio hingitio umuthi. Ni kaundu kare ku wa achieve umuthi. Twandikira kuhitukira 20014 wabite na kiwa Coca-Cola na ithui tukunengererie mukahuro waku makura gwa Coca-Cola. Maraira thina muno jorwa ni aracokereria matire maranjirie shure wa mabill 001. Sasa simuache tu nimalize hizi bills bana. Tunakuwa nyina waka mau ino me gwicai uginywa muthenya waku wagire na kwina sai ugigirugo uru muthenya waku kaharagana horera guka sai waku mwega ni Eden Tea. Sio ni uriku Chai matu wesama unukaga wega we morio. Yes. Na timashani makawaida tu mena tea bag lemon flavor tangawizi mapapo na kirini. Sayo sio okereu wenyitire masani maderuma Eden Tea kumakarirana Estate Limited Limuru. Hihi no wende gutwika ndereva mukinyaniro uka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini obundithio utwike ndereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, witeithie Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turabundithia irathi cia refresh cia utereva na kambiuta na bei bacirire. Tuhurire thimu umuthi 0707 595676 kana tucerere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutwika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Right, thank you so much. Riu horera ini twacokereria wega ni tha thita ngai ina nginya 24 na dress ile yuma na fote rure mukinjetire ciugo nyingi ina 24 tamaka twacokerera na njorua ya kothi twina Pauline Njoki Njoroge na nĩ twĩrenda kũmenya wega maũndũ make ena andũ ingĩ mũno maramũthikĩrĩria aheshimiwa mheshimiwa Kagwa Rĩndia, Mayor Elizabeth Kang'ethe, Senator Veronica Maina, aheshimiwa nĩ aingĩ na thikĩrĩria aitũ no ngeithi nĩ tũkũgeithania mathaa macio maingĩ mangĩ tũrenda gũcokereria arĩa tũgũtigĩte na Paulina nĩ anyita 420 yes. Out of 700. Yes. Ru ugwetwo high school iretwo Moi Girls Kamango. Moi Girls Kamango. Uya guku Kiambu. Deia. Na twatigirira matatu itu riu nirehire thina. Yes. Koguo mwaka ucio wa muico wa class 8 ndatwa struggle muno. Nyuraiga to cukuru. He was still able to manage. No emotional ndirona mu ni ara struggle. Muciari ni ara struggle. Hindi araruta wero riko.
no riu to gugethara getha ibarua hana haria riu ni acoka ibarua-ini matatu ni yathira oh my haya no ni ugukirikia noge max ciaku ni ukuingira Moi Girls ni waingira riu cukuru ni uguthoma ni nguthoma no riu ko ni ku ndathoma na thira biu ni undu wa school fees yes thina ni uriku koguo raikaranga weka atia ukaingatwo haya kana ugakorwo nginya nduri na basics yes icio ni padi icio ringi na ringi ona kwina visiting day baba tondu riu agithira ibarua rimwe ndekuhota gwika atia rimwe ndegukwo na ni arutaniria muthuri ucio ni arutanirie no I'm saying he's alone again koguo ri rimwe ndekuhota guka koguo ukona ciana ingi cikiria cabaci se kugaira no wina ruo ru kwanja wadirikana ivyo mom was there this would not be the situation koguo haria nduri urahona trauma ya mami wanyu ndu ni anje gukugutha tondu ni hindi riu yambia gukugutha you know for tondu ni urona ciana ici njuria ciracererwo we no baba wanyu ukire na rimwe tondu iko guo niguo ndiraigania kuremwo ni guka tondu rimwe muthenya ucio no nginyagia ngithire handu it was high school was quite a struggle for me no guthoma na thina no guthoma na riu ningire ni ndaingira form 1 ndaingira form 1 within by the end of the first week gituika class prefect ona kurio na thina wi sawa tugithie form 3 gugikwo elections cia head girl na deputy head girl gituika deputy head girl aya ona thina naguo givoterwo almost unanimously githie form 4 ona ndamaigira matirenda githurano kiu Pauline should become the head girl okay gatagwo cukuru no riu at least riu ni watuika deputy head girl kana head girl mwana ni uraiguirwo tha tondu riu ri no riu ni gwakinyire handu ndi form 4 ri matire maitia makwa form 4 second term andu ni makomplainaga muno tondu tutiraheo irio njega cukuru arafu he cioro cia ihura ri cioro cia ihura cia cukuru cia nja handu ha mamenye uria megwaka cioro ingiri marehaga gitagwo kihani saka mareha muhinde wa exhauster kai kagucia wakora cioro icio nginya thingo-ini ri na ni cukuru ya iritu ri nginya hindi imwe magacoka magathi menjete na hau field ni ya guthakira ri he handu gakona menjete mageka atia magaitaga kuu muthenya umwe ng'ombe cia cukuru igika atiri ikiria kuu ri imwe githie gika atia ikingira sewage no ni agicokire kigucio nie muthoni ndiacokire gukanywa iria ndiacokire gukanywa cai wa iria ndanyuaga koko riu ri gwathi uguo mathina macio mothe me cukuru ri uyu ka students maiganona makiuga ni tukoma makejira riu ni tukwenda kugoma na tondu ni head girl turagitia blessings ciaku hau ni haragira ni mugomo ngimere getombe twarireria acio ni awa kirumba riu tombe turore tukierie na nene ya cukuru na head mistress na deputy tukione ngegeria kwaria nao ndurakiona ta kwina willingness ya gugicenjia muthenya umwe riu magikinjira riu ri tukomire guku gutie cenji nirona thina uria twina guo wa cioro nirona thina uria twina guo wa irio ai hapana it has become too much njikimera ni sawa ndie kiria ngukimuteithia ri mothe tugithie toro ri ndiko make sure thitima cia heorerio main switch ora ara muito metire moici na mutethaniria you know let me tell you something whether I wanted it or not it was going to happen and I could see it was justified nyamu eno ni justified I think roho ilikuwa hapo na roho akwa wale hau tuke nyamu eno no haria riu tarathie open na ndumunyoro nera kugeithia kugeithia bari murata wakwa utukore tugutigokiuma undetected tondu lights cia sikiriki ni cia horio tugikiambia rugendo ndeia turorete kiku na riu hindi mabara matihanaga mahana reke tuge Uhuru ni aruta wira wa gwaka mabara gutihanaga uguo koguo murathi na mabara matiri na ki ene kamwira tugikinyete kiku thigarire cia kirekereirio tugigiuka tugikioyo tugitwarwo police station tugikiinuka no twacoka cukuru matikiambia interrogations gwathi uguo ndagekirwo ndi umwe waria magikite atia students megukiaria uyu anyitwo kaigana ni twabangite na ng'ania mauzo cietagwo mauzo kigiamba gigi suspendwo
maandamano ulianzia form 4 Yes, I to be tene. Okay, gatwo. Any gigato. Na ni imagine I'm the head girl. Do you know how bad that is? That is embarrassment. Kigato. No aciari magĩũkire magĩtwarĩria tũgĩtĩkĩrio gũcoka cukuru. But and have heavy punishment. Yes. Tũtũgũte nyeki na tũrĩme na twĩkie atĩa. Tũgĩkĩruta wĩra ũcio. No rĩrĩa tuonire nĩ wathiĩ mũno rĩ tukiuga nĩ tuona nyoka. Agondore cockroach. Andũ twakiriaga mbuco igwetwo twakiona nyoka. No rĩ mwationete nyoka yako. Ũguo nĩguo twagĩrirwo rĩu gĩcoke ikirathi. Mũtikarĩo nĩ nyoka. Mũtigakĩrĩo nĩ nyoka. Gũgĩthurwo head girl ũngĩ. No gĩthiĩ gĩbaũ-inĩ kĩa Moi Girls Kamango today. Yes. Deputy head girl 2004 nĩ Pauline Njoroge ũkoragwo hau 2004 no headmistress ũcio nĩ acenjirio actually after that I think board nĩ yonire twarĩ na grievances genuine na nĩ agĩcenjirio na maũndũ magĩkĩagĩra. Yes, na rĩu ũgĩkinya form 4 ona ma struggle maku na mũgĩka kĩgeranio nĩ ũkũhetũka? Nĩ ngũhetũka. Ũkũgĩa grade ĩrĩkũ? Standard cio mothe rĩ ingĩingĩrĩte university directly no before Matiang'i kana before ona ugite B- ndoingiraga kiria ndoingiraga university no ririkane. Yes maundu ma moka gucenjia hindi ino ya Uhuru na Matiang'i. Koguo riu ni ndakirikia no riu ri ndingihota gwika atia kuthi university ndingihota guthie university tondu wagia grade ndagia C+. Oh, C+ is a good one. Yes. Ndingihota guthie university. So ndagĩikara gĩcagi nocoka kũrĩa Gathiga ona college rĩ mbeca no cionekane na gũthi college itironeka takuhĩrĩrie Kameme ndĩrenda gũkũigua hau nĩho hena ũhoro ona mbeca no cioneke cia gũthi college. Oi mami ndaikara gĩcagi ndambia kũhanga haha ndacoka ndona atĩrĩrĩ ndona ndaikara haha rĩ ndathi nginya ndona mũndũ wendagia ũkoragwo na gatuka ga kwendia iria ngakĩmwĩra njoke njendi ngwenderia iria ĩni gatuka-inĩ ũgakĩnengera kanyamu. Ngai nĩ ũrĩkia ndagĩte nginya mbeca cia bandi nĩ gwĩtioretie na nĩ ũgimarire. Ngĩona gũkũ ndathi na mbere na gũikara gĩcagi nĩ mũndũ athiaga ũguo kahika tondũ ũrenda kũrĩra mathĩna marĩa me mũciĩ. Ngĩona ndathi na mbere na gũikara haha rĩ nĩ gũgũthũka ngiuma ngĩra my cousin waikaraga ũthirũ rĩu nĩ ngũka njikare gwaku menye ũrĩa tũgwĩka atĩa gũkũ ĩno gĩkĩ gĩcagi ndingĩikara gũtikarĩkĩrĩra wega reke njũke Nairobi menye nĩ atĩa. Sawa gĩgĩtĩkĩra no igua Pauline ndaigĩ gatuka kairia ona ndikuga wega nĩ kũrĩa ndathiĩ ndahenirie baba he kanitha ĩrahe wĩikaro gĩthi kwa my cousin ndathiĩ rĩ nyambi gwetha mawĩra ũguo ũtirĩ ũndũ ũrona rĩu finally mũthenya ũmwe rĩ ngĩthiĩ rĩu ngĩra my cousin rĩu tondũ kwarema biũ rĩ rĩu nguoya wĩra wa house girl. My cousin gũkũ thĩrĩ tũraikara rĩ nĩ kanyũmba ka mabati. Ngai Ũtukũ gwakinya nĩ ũrĩa ũrĩrĩ ũcio wake wahanaga rĩ ndũngĩakomirwo nĩ andũ ĩrĩ nĩ ũkunĩka tuoyaga mattress tũkaiga thĩ next to the stove na thaburia tũgakoma hau thĩ. Reke ngwĩra thikũ cia mbere ndathiĩ kuona kĩoro ndiendaga gũthiĩ nĩ shared very many people wona ũrĩa kũhana njikĩmwĩra rĩu rĩ kĩrĩa ngwĩka rĩ tondũ ndũngĩtuĩkaga atĩ nĩwe ũrakĩhe kĩndũ gĩothe rĩ ona wĩra wa house girl ndiregete kĩaria na mũrata wake wakoragwo na bureau hakuhĩ na afya center ici cia gwethera andũ wĩra. Ngai wa matu gĩthiĩ ngĩtinda hau mũthenya mũgima gĩthiĩ ngĩtinda hau mũthenya mũgima gũtirĩ mũndũ ũgwĩka atĩa mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ ũgũka gwetha mũirĩtu wa wĩra no gacagaca-inĩ icio rĩ mũrata warĩ wa mami warutaga wĩra Kenyatta nake warĩ nurse akĩigua ngĩthi Kenyatta mũthenya ũcio ndiakĩonire wĩra mũthenya ũcio gũtirĩ mũndũ ũgũkire I think the day 2 rĩ ngĩona reke thi Kenyatta you know hĩndĩ ĩno you are desperate you are ready to do anything ndoe kana ona ndiramenya rĩmwe onda nginya ta kũgũrũka yugathiĩ Kenyatta ndore kana he mbeca cia mami ciagĩtigarĩte kũu korwo mbeca matiĩkĩrĩkĩtie kũrĩha pension. Poor woman poor young girl ndĩ kũu nĩguo ngũmoria atĩrĩrĩ tondũ nĩ marakĩnjiguĩra tha ndakĩmahe story yakwa ngĩmera hamwe mũtumia warutaga wĩra gũkũ warĩ mũtumia warĩ nathi warĩ mũrata wa mami no mũnjethere na makĩmũnyita
tukiona na agĩũka akĩnjoya tukiaria ona njĩrire thiĩ njikarage gwake ngai akĩnjĩra thiĩ njikarage gwake twĩ kũu rĩ ngĩapply kĩrĩa ngĩapply gwĩka wathi gũikara gwake nĩkũ oku Kenyatta araikara staff quarter nĩ nathio nake yes ngĩthiĩ ngĩapply kĩrĩa Catholic University ndambĩti kwaria na makanitha andũ mangĩka atĩa mangĩsupport hote gwĩka atĩa. I was very very desperate. Before kĩrĩa rĩ apply rĩ muthenya ũmwe ngĩũkĩra kwa mũtumia ũyũ ngĩmwĩra rĩu tondũ mami Moi athomithirio nĩ Moi rĩ mami wanyu yes I'm sure Moi nĩ akoragwo na foundation ĩngĩka atĩa ĩngĩthomithia andũ. Ngĩũkĩra ngĩthi Cabernet Gardens hau ngĩkora GSU ngĩmera nĩ ndĩrenda kuona Moi ngai niwe wathomithirie mami witũ amũkorete thibitarĩ mũnĩku kũgũrũ koguo ona nĩ ndĩrenda kũmuona urenda kĩ ndĩrenda gũthomithio mwa Nairobi wathi Cabernet Cabernet Gardens ya gĩbĩra ĩno ya Kibira yes rĩu magĩkĩnjĩra rĩu anga no apply ile anga foundation anga thomithio gĩrũgano kĩraihu but they were so nice. Urenda gũthoma niĩ nĩ cukuru me am desperate ndĩrenda gũthoma no waikia wĩra wa kũrĩa house girl nĩ ũtiganire naguo rĩu ndĩrasaba mũndũ nĩ ndoka gũikara na friend ino ya mami yes no nĩ ndũngĩgĩikara kwene forever tamba mũcokerie ngatho nĩ kwamba gũkuoya she's there muoyo muoyo mũcokerie ngatho. I am very very grateful for that nĩ ũguo waheire kahinda nĩ aramenya I am sure on mũthaigira nĩ arathikĩrĩria atĩ ingĩathire bado ingĩacokire gwetha wĩra ũcio wa house girl no kahinda kau waheire gũikara gwaku na yarĩ one bedroom koguo na ndakomaga sitting room agĩtĩkĩra njuge space yo yake nini njikarage hau it's change nĩ he ũndũ yacenjirie wow he ũndũ yacenjirie ndambĩrĩria kũgĩa na meciria manene you know rĩu rĩ long story short don't shorten twina time twendaga kuigua everything ugicoka ugithi kuria Cabernet Gardens makĩnjĩra gũkoragwo na foundation apply ngĩmenya icio nĩ ng'ano no ndagĩcokire ngĩapply Catholic University na ngĩaria na kanitha wetagwo JCC na andũ angĩ ũrĩa meke atĩa JCC no wa Catholic haya meke atĩa makĩndeithie kũrĩha cukuru karĩ kwa wathomaga hĩndĩ ĩyo ndathi woka Nairobi nĩ ndũragereria gwetherera kanitha koguo hau nĩ ndamba gwĩka atĩa ndamba kũingĩra na makĩnengera ceki JCC yes no ceki ĩrĩa manengerire ndĩnjigĩkava kĩ school fees yothe no at least nĩ ndahota gwĩka atĩa nĩ ndahota kũingĩra na ndahota nginya gwĩka igerio cia midterm ndoire social sciences nĩ ndahota gwĩka nginya igerio cia midterm Catholic University no gũgĩũka gwĩka atĩrĩ kũrĩkĩrĩria rĩ tamu rĩ nĩ ndũngĩgĩka kĩgerio wĩna thirĩ magĩkĩrega njekia kĩgeranio ningĩ ũhoro wa cukuru ũkĩamba gwĩka atĩa ũgĩthira ũkĩamba ũkĩrũgamĩra hau rĩu rĩ at the same no rĩu hĩndĩ ĩno rĩ no nĩ ngũcokerera he mũndũ he mũirĩtu twacamania nake gũkũ Catholic University wekaga law yes baba warutagĩra Moi wĩra hau nĩ tũgũcoka tũcoke hau nĩ tũgũthiĩ na mbere nĩ ngũhari visit reke ndĩhĩkĩre ha Moi daughters Catholic yes at the same time ndĩrarĩ gũkũ na Catholic kũrarehe thĩna rĩ nake mũrata ũyũ wa mami nĩ Athi River no igũikaraga staff quarter koguo arenda gwĩka atĩa gũthama no niĩ ngĩona rĩu ndathiĩ Athi River rĩ kũu nĩ kwaraiha mũno kũu nĩ kwaraiha mũno ngĩthiĩ gũikaraga hostel tarĩ na goro mũno haha Ngara no nakuo rĩ after gũikaranga hanini nakuo ngeremwo nĩ gwĩka atĩa nĩ kũrĩha hostel ona kuo ngeremwo nĩ kũrĩha hostel gũikaraga mwena wa Victory kana mwena ũrĩkũ hau Victory no ona harĩa kwĩna kĩrĩa wĩtagwo atĩa Kenya Power somewhere near Stima kwĩna Stima Plaza hakuhĩ na hau ona yo nĩ yarema ona kuo nĩ nderwo ona mama ona nguo ciakwa ciatigirwo ku no na mangĩakĩ auctionire nguo icio gũtirĩ kĩndũ gĩa bata mangĩonire no arĩmwo nĩ hostels ona hostel nĩ yathũa rĩu ndacoka wacoka gĩcagi ngũthiĩ kũkũngĩ na university nĩ yarema ĩni na mũtumia witũ nĩ athama ngũthiĩ kũkũngĩ gĩcoka gĩcagi
kapo twathomaga nayo JCC makaigua ndiracokire gicagi pakinjita makijira jikarage nao oye mwana wa mucango nigetha ni uikarage cagitite guikara hakuhi na Nairobi guku mundu ni akoragwo na megari rire ni uguthie handu guo yes ndathi guikara nao ri maraikarako maraikaraga ci ona one ni mari ona mathina maingi muno no ni mathingura githii nigetha muone for an extra shilling otondu bahingura githii tondu ona ni gu support ba support ni relative kuhingura githii giki ri mona ma gu support matingihota nginya kwandika mundu wake uyu auraikara guku matingihota kwandika mundu wa kuruta wira githii no genuinely matingihafodi koguo Pauline Ngai masori matondu riu reke ngwire reke tukene tondu andu mo makuraya mundu guthiete gwi moi kumwetha riu ni employed githii ni gia thitima kana ni kiria ta gia gicagi gia thitima okay ni muthoni ndaruta wira githii kai wadirikania Jeni Muthoni by the karwimbo kau gake rwimbo ruu ruitiki mahakiri ciakwa cia thiku Jeni Muthoni let me tell rwimbo ruu rwa encourage muno ngona ona nie yes so dropping out from the university riu wi githii-ini ni gutire uri itangiahotire gwika nginya gucenjania ni grade 1 na uyu wa kawaida ni ucenjagia kiria kamba yani na rucine no nginyagia wikire grithi no thi ugure mbembe umenya kuria kugura na uke ucithurire kiria-ini haria gicungi-ini kiu macio mothe ni ndaruta na guthia njenga indi na ni uramenya ona haria ri niki ugithi guthia uyu wa namba imwe ri niho rahihinya mukanda uria uracenjania wira ucio wothe ndaruta wow na o hindi no ndambia kuruta wira githiri beginning ndambi guikara na kapo ona muthi githiri ona gitia hinguritwo ndambi guikara nao uguo ri ndakora mwire tudamite Catholic University yes baba wa rutagira moi wira ni mundu wekaine muno ndikumugweta mwire tu ni aria na baba wao na mwira mwire tu uyu ri ni ethaga your boss yes no bange haiya na mabanga na mwire tu twathie nake Kabaraka haiya ndio yari 2009 twathie nake Kabarak twathie nginya twatwara moi ino charge ndio yari ino charge ya 2009 no kodira hitia mwaka ni moi watendete tugithie ki tugigicoka tugiuka Kabarak gwika atia after that tugikiaria na ngira moi ni ri finally ngimuona face to face ndariraga maithori ukamwira atia ndaririre by the ndaririre through utikiaria ni ndo kurira ndariraga ukamwira atia iki kimwe mathina makwa mothe na ngimwira ndiragienda gucoka cukuru no kimwira niwe wathomithirie mami wanyu eni agikira andu acio mari nao muiretu mumenye uria gwika atia aguthoma mukimenye muiretu uria eguthoma mufuatirire uhoro uriku uhoro ucio ajikena muno na ngimenya riu njira ni yahinguka acigicoka gwa kapo iria ndigietereire thimu igiki atia ihurwo no gwathire uguo gugithi uguo ngagaria gufollow up gutire undu ndireka atia ndiraigua no reke ngwire Muthoni ndingi blame any of those people Ngai ari na mubango wake na I think Ngai nionete ni amenyaga we mwenyewe ngacoka cukuru riria kenda na itumi ciake koguo Ngai angikorwo niguo abangite no gitinda ukigeria atia guti guikara uguo it is his time koguo wacoka gwikapo ndacoka gwikapo ni ndakiruta wira waingira githai ndakiruta wira githei no ndi hau ri ni urarihwo githei giki kana ni gukanjana na kuri urakoma ithi ndigikomaga kuna nio na makigia kindu giothe ndireka atia urahuthira ndiragibatara koguo ri kai twi hau ri ndarejestete kuria ndare mundu shab ndirathikiriria maundu marathie na mbere ri kuria US embassy up to today ni makoragwo na kundu gwitagwo American gwitagwo American corner yetagwo American reference center ni muranyi due notes ici naria me cukuru mara struggle American etagwo American reference center riu etagwo American corner na mene mwe guku Nairobi embassy mene ingi Githumo na Mombasa I think ni makoragwo na library they have a library ati ungienda guthi guthoma mena mabuku maingi muno ungienda gutumira computer riu rimwe ni ndeyohoraga ngathi kuu ngoya mabuku tera mwana ke uria turathomithia mahinga gathi kuu American corner uria wa Dandora ti ate agathie na kuu gurura Dandora agathie American corner ngathi American corner
gathingo ya mabuku library mabuku ma former biographies ya former US president na tondu ni ndendete communication na kwira ginya de guko Moi Girls kama ngune ni ndari editor wa kiria ni ndari editor wa school magazine horo wa communication ni ndawendete wa media koguo horo wa buku cia communication no ne cia America ria mekete communication ki uginyo ria campaign ya Obama yekirwo mabuku macio mothe ni ndirathoma library no ni murarihio kuingira asa andu maingira magathoma wari watuika wa register ko uri wigira ugathoma ukametumira uri ureka atia urenda ne resources ya andu aingi matamenyaga uhoro wayo koguo ona ugathii ugathomera ugatumira nginya computer niona Facebook ndamehingurire ku kundu kou Facebook ino endeithĩtie guo ndamehingurire ku US embassy koguo ndambia guthoma mabuku na ndahingura ki urathi US embassy ugacoka haria kithiini eni na muthenya muthoni ri githii gitikoragwo na andu ingi andu mokaga mathaa mahwaini riu mathaa ma irio cia hwaini makuhiririe koguo muthenya ndina mathaa maingi muno ndarikia gwika ati guthura mbembe ciakwa ri cikara hau ri tigogeterera andu magiuke mabuku macio nimo ndathomaga ngacoka ngacia uria ndirathoma ki Facebook yagikorwo yoka ngakiona news koguo ndiragia na knowledge nyingi muno ya maundu ma siasa na to cia Kenya nginya cia America na ngikinya andu ngiuga ndigutura blame magati andu itu matiathomithirie ngababa ndari no hoti atakire no hoti angiekire atia riu ne ngimarite ne menye atiriri maisha makwa riu ri nditanjokire ngumatwarithia atia na ngiuga to nginya giothie cukuru nigetha wone information maithe ti mabuku ndathoma mabuku ni ndambia ku engage andu social media ndaiga andu mangimenya ngoragwo githii na niguo guku ndirona ni uria ndi mugi ngiandika urandika maundu ma Obama ndirandika maundu ma Obama ugacoka haria githii murarihia atia ndoe mwe guguthia kindu ciringi 7 ngono weta gwikoe wa grade 1 ciringi 12 riu andu matiramenya bebe no eratutisha online ri andu githii-ini ndikaga maundu maya ndona news ni ndirandika uri hindi no ndi ya gibaki uri ndirona government Nancy ikarite muthenya umwe ri muiretu mwa Kenya ndikira inbox ya Facebook kinjira nyonaga wi siasa muno wi na gwiciria Peter Kenneth no wateithike ni ugi wa waku hindi no ni 2011 yugoka guthira campaign stiake ambia gwika atia gushika kinengera namba ya Peter Kenneth he maundu maingi muno turarwa this is a summary tutirenda summary kinengera no ni hora thukirio horo aca ugathii utuhete ndeto ciothe turenda we encourage andu aingi utakurugirira we have a part 2 next week reke ki atiri if there's no time reke njoke thutha details to details hindi no tondu ni undu wa US embassy no ri tondu ni ndireka atiri tondu ndirathie ku library ni mage event ni mambia kunjita ni rita riakwa ria mbere guthie kwa US ambassador haha 93 muthaiga ndarutago wira githii ona guo ni kuhoya ndahoire ini uraroga maundu macio magituteithia niki ngai rita ria mbere ngiamba ngihoya mutumia ucio tuikaraga nake niwe wahire mbeca guthi rita ria mbere I think rita ria mbere kere riria ndetirwo no ni thutha-ini nyambetie riu kurutira Peter Kenneth wira ni ngukweka rugano kau ri ndairwo kuonere Suda uyu senator Suda nyendete muno twacamaniria twacokire no ni Google ria twacamanirie thutha-ini onake twacamanirie social media koguo na nguo ni kuhoya ndireka atia tondu na ndire nguo ngika atia ingithie na mutugo kwa embassy ndakoragwo na t-shirt imwe ya Sunday best yakoragwo yandikitwo the call ngamikira itha na mubuto kana na skirt koguo iyo ndingigithie ku yes wari wa nguo igiri no kuri US embassy ndagithie ru ndiracamania na diplomats na andu anene ya media kuu uguo uramera urutaga wira uriku kana ndurauga ai no ukiuge I love this wow no ukiuge yes ndarikana hindi no ndio wa US embassy ni ngiri nda register ndidikanaga muno koguo kou ndi uracamania na andu pe muiretu watwikire murata wakwa no muthie tagwere choinaina ni njira uria tungiregister NGO ni ndaruta process iyo ya kuregister NGO mbeca ndaheo ni ariri tondu ndatwika ka activist guku social media ri na kwina campaign ya yes na no twikire githaiga wa cai riu tondu ndi mwena wa no ri andu metagwo Joy Mudivo ri ndirio githai-ini andu metagwo Joy Mudivo maundu macio ndiramanyithaniria atia andu metagwo Joy Mudivo riu niwe chairperson wa KPL wa board ya KPLC Joy ari mwena wa no ni undu wa kanitha koguo ni maranengera mabuku
magwika atia magucainithia no gatinda ku gacie andu moka githii ngithiururukaga macaini ndacokia ngarihwo o ibuku ndarihagwo ngiri no wanji guthukuma icio mbeca nicio ndatumirire ku register NGO no ni ka briefcase uguo ndirageri kuona kana US embassy no makindeithie makiheka ka grant no gatiagiukire na ihenya ngithi na mbere riu muthenya umwe niguo muiritu wanyandikira message ajira we no uteithie Peter Kennedy muno ino niyo namba yake tikendekira Peter Kennedy message jikimwira riu njitagwona nona na ndina NGO ya maundu ma youth na ndina Facebook already nejwe maundu ma Facebook no guteithiriria na maundu ma social media wega muno kike ngimwandikira ka message hwaini by the time ndakomaga ndacoketia kimenya riu ri hau hatiri undu heguka no the following day ngira ngari gacie ngithie Nairobi ndigirigana niki ndathi ya gwika town ngiona ndiagisevete namba ngimwandikira message ngiona Peter Kennedy akihura ndarugamirie matatu niyo ari assistant minister gishuka akejira ni arakionire message yakwa ngimwira na no nyende tuonane tondu no ndrona no contribute muno campaign ni yaku ni thomete muno ria Obama ekire campaign na kino ria mekire social media na no nguteithiririe muno agikejira tuonane the first week of January gwacoka wira kwa December first week ya January etanathira ngimuhurira thimu akejira thi ndimuone anga the following day or 2 days later akejira thie treasury tigo ikoragwo uri ogithiini wina nguo cia gwikira tugithi muthenya ucio ri andu ikapono turaikara nayo ri sister ya mutumia ni athiete US ni akoretwo athie US na agatutumanira nguo na agatutumanira nguo koguo ndina gakuo kega ona mbica yo no nduraga nako gakuo kau kari ndiko ni gwatwigire ni Sunday best koguo ndekerire guthi kuonana na Peter assistant minister wa planning wa umagithiini yes kai twathire ngiria nake na ndathi December yo ri no igone thia kuri US embassy ni ukaragwo na kiria na library na computer ngira ndocio mandeithiri kwandika ka plan kega karije presenter ngikara thi tukia ngimuho ya ideas ka plan karia ge presenter Peter Kennedy ndathire ndikanyitĩtie uguo ndigataipite twathi tukiaria akijira sawa neigua he mundu campaign ni yake kuhurira thimo na kihe ngiri 3 cia fare daima ri yona andu aingi muno maikarite hau reception metereire kumuona ngimwira hiyo story yakwirwo ni nguhurirwo ni PR andu othe magetereire kumuona no nenda hurirwo thimu haiya ndahurirwo thimu ri ngirwo thi office yake ha Mayfair campaign office Westlands Upper Hill Upper Hill ti Mayfair ule mukawa Southern the Southern Mayfair office yake yari Mayfair economy building ikoragwo Upper Hill uguo niguo ndandikwo wira wakwa mbere wa mbere ni Peter wauma githiini ndari agwo ngiri 30 riu ri hindi yo ni no gutona na January ndandikirwo wira ucio hakiru fully March riu akinyandika wira ngikiambia kuruta na ngitumwo riu ku kwari presidential campaign ngitumwo ni gukoragwo na presidential campaign na party campaign kiama giake kiari KNC yari Lavington kwa ndagitumwo from gacie githiini to Lavington ngai mwathani nginya ndakombora ka bed sitter akombora bed sitter ko Wood Avenue Kilimani ibo mugoroki Karaigwa wega musara wa that ngiri 30 16 ri ngari ha bed sitter aza ndore na kiongo kega Kilimani tondu hindi ndathiete Kilimani ndigirikana niki ndathiete gwika ngiona kundu ngimwira ngiuga ngairiria ngagia mbeca gugu ndiko ndenda gwika ati gwikara koguo ndathire ka bed sitter 16 Gs never mind ndari ha 16 Gs no ndirakoma mattress ini riu ri nitwakoretwo twamenyana na Lesuda I think like a month or two before twamenyanairio o social media Lesuda ru ni akinjitaga gwake tondu ni arandika nake muno ndakire KBC akiruta wira KBC rimwe ni anjitaga gwake ngakena muno tondu ni ngukumuriri-ini Jehere Freud netukire murata waku ni andu wega kuna watu wazuri
And she's among them. Wigwa ndamuhoete nginya after that tugethi handu hega gakimuhoya ngu. Ni ugutwirite uria mwacemani na Lesuda. Yes. Twacemanirie Twitter. Hindi yo yagitagwo Twitter yakoretwo yahingurwo. Uguo niguo twambia kwaria. Na ngani hindi no cira wa macira ma ICC magithi na Kenya was very active. No na turorete riu githurano ki hakuhi guka. Uguo twambiririe kwaria uguo. Na tugituika arata. Yes. Koguo ni ndirathi gwake riu riria weekend ngagikoma uri. Ngagicoka gukoma bũrũri-inĩ Kilimani. Na rimwe nĩ okire na tũgĩkoma nake bũrũri-inĩ. Wow. No nĩ wona rĩu ndakĩambia kũruta wĩra koguo mĩeri ya mbere nĩyo nĩ gũgĩsave ũkĩhote kũgũra ũrĩrĩ na kĩ njikĩrutĩra bita wĩra mũthenya ũmwe rĩ andũ a TNA magĩũka na bita nĩ atuĩka very popular social media. Wow. Nĩ ũramwendia twaruta wĩra no reke ngwete kaũndũ ndambia kurutira Peter Kenneth wĩra rĩ muthenya wa mbere njigĩthi mũcemanio wa mbere rĩu nĩ gwakoragwo na weekly meetings ya think tank ndathiĩ rĩ na he mũndũ njũĩ ũrathikĩrĩria wĩtagwo Catherine wa City arĩ mũcemanio ũcio ndathiĩ rĩ ndathiĩ rĩ ũraigua mũndũ gũkũ ũimĩte Harvard Kanda etagwo Kimojino yaimite Harvard University in the United States of America. Kanda etagwo Kanyi yaimite Stanford. Stanford niguo Condoleezza Rice mathomeire. Sweetie aumete githĩinĩ. Andũ aya gũkũ yaimite what we call Ivy League school nio mari. Na atomgĩtogwo andũ mari anene mũno nginya in the corporate world. Niĩ njikarĩte hau nĩ hĩndĩ ndaima gĩthĩi. Oh, there's a God in heaven. Na nĩ ũrenda kuoya point. Twaragia ndeto icio na wasĩte na kanda gĩtagwo Stanley nake athire acokire gũthiĩ Oxford University. Yes, twaragia ndeto icio tugatheka mũno tondũ niĩ ndaimĩte gĩthĩi na ndirĩ na anything beyond 44. Na njikaragia point. Mũthenya wa mbere Peter Kenneth hau nĩ ũrachia meeting. Mũthenya wa mbere ngĩamba ngĩrorera intimidation we no warie nĩ ndingĩaria ũrakiona point ĩrĩa ũkũheana kũgucia ĩrio ũrakiona point ĩrĩa ũkũheana haha rĩ ngĩcoka ngĩattend the following week ngĩambia kuona na andũ aya he maũndũ mataramenya andũ aya matiramenya maũndũ hawasikizi ground nĩoge mũno no siasa matirĩ nohoro he maũndũ ma mũndũ mwananchi wa kawaida we nĩwe wĩnake niĩ nĩ nyumĩte gĩthĩi niĩ nĩ ngĩmenya kĩrĩa mwananchi wa kawaida arenda ũkĩanjia kwaria ngĩambia kwaria ngamera hau rĩ ũũ nĩguo ndĩrona I started talking aya na makĩambia kũnyenda mũno makĩambia kuona mũirĩtu ũyũ na contribution yakoragwo nayo ya maana wow anyway nĩndakĩruta wĩra kũu no nĩ gwagĩkinya handũ andũ a TNA mambia kuona social media no ya Peter Kenneth rĩ it's too much ti njoru ona ithuĩ tuti na magakĩrwo he mũirĩtu kũu wĩtagwo Paulina nĩ marakĩnyona kũria social media ndĩ very active no harĩa arangenia atĩ wĩna andũ a ma university Harvard na we one week from gĩthĩinĩ yes ndukaire wĩra waku we ũratũthikĩrĩria wĩ mjengo-inĩ na kahũa-inĩ na house girl na gĩthĩinĩ kĩu ĩno bata nĩ kwĩyũmia determination no kamenyo nawe he ũndũ nĩ athomu yes no nawe he ũndũ very good yes rĩu rĩ TNA magĩũka magĩkĩ approach yes hĩndĩ ĩyo nĩ Sakaja na Machel Waikenda hĩndĩ ĩyo waruta gũkũ kwa PK for how long ndaruta kuma Machi hĩndĩ ĩno maroka rĩ nĩ kĩambĩrĩria kĩa November atĩ nĩ amarako approach nĩ Sakaja warĩ chairman wa TNA na Machel Waikenda nĩwe warĩ director wa communication magĩũka magĩkĩnjĩra rĩu rĩ turenda wĩingĩre TNA ngĩmera gũtirĩ ũndũ ũhoro ũcio ndũngĩhoteka makĩnjĩra tũkuona after a few days magĩũka rĩngĩ makĩnjĩra ĩhĩ we rĩ Uhuru nĩ ekũhota gĩthurano nĩekũhota ũgakorwo kũ tondũ kuo rĩrĩ gũtirĩ gĩthurano mũreka atĩa mũrahota waga gũka nĩ ũkarĩgĩrĩte ngamwĩra ĩhĩ nĩ ũĩ anga Peter Kenneth na policy njega mũno ndamĩigua cio cianyu ndiraciona wega makĩndorera mũndũ wĩtagwo Nje Mũturi rĩu nĩ ũkinyire level icio mandorera Nje in less than a year yes Solicitor General hĩndĩ warĩ PA wake no this is before 2013 hĩndĩ ĩno nĩ 2012 rĩu kĩrĩa hĩndĩ warĩ PA wa
Hino ni 22 November. Okay. Ari PA wa Uhuru. Yes. Make mona rira mathikiriria ri mandwarire nje. Je akejira ate policy. Peter ne ma Peter na policy njega muno tonda kahota sika implement ati. Ona ithu tu na policy njega no tukasi implement tondu tugeka atia. Nyitirira hau. Tunathanduka. We goja ni time yako. Matha ukimenyithio ni Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Uingira ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom Kuria Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mitaratara kurumirirwo. No igwa muiritu uyu aratwarwo gwi PA wa Uhuru ni keyboard warrior na ni bia areterwo na wewe hau keyboard warrior no kuruma na urarumana ugethaga pono iria hiu muno. Haya newe tureheire uyu. No is true. I am telling you. Kuma githei-ini wa elevator uguo ati watwarwo ru PA wa Uhuru na wewe hau na ni uratuthikiriria ugithekaga. Na ne nyondo ratumira mundu please ndiraku blame no rorate kaundu kau no wa convert if you are an expert in the keyboards riu ri PA wa Uhuru twathie kejera atiriri no tuigwa maundu macio mothe uraiga bikeye na policy njega muno iria arenda gwika atia gwika no rutonda kahotari tugeka atia agacingiria ku ona ithu tuna policy njega muno na cito usirore usithome tondu ithu ni tukaingira koguo kirio gwika ni uguthio resign wira madariga ate a suggestion ni must ni uguthio wike atia intimidate ni gava hapo kwa 30k kwa PK riu ri kidecide rukiria gwika ri kaka ni ga plan gakwa ka negotiate riu ndamenya I am a hot cake yes ndiroga gwethwo ni kiama kia Uhuru riu kiria gwika ni ku resign no titonda ndagutiga Peter Kenneth ndrenda anyongerere mushara gugenda resign PK yoyo yes iko resign weka meme ukiuga ni uguthi kundu na nduguthi riu ri gugenda resign nigetha riu njuria ndorio ni kindrenda ri njuge ndrenda manyongerere mushara ndari resign ri matiatekire seriously makejira ine tukwaria tuhe yake kahinda twariririe horo uyu no ru thina uria wari hori a few days later kwale na kiria faraha itagwo atera ria faraha hindi yo niguo TN na URP mokaga hamwe njene iga no nginyagia ngorwo ithe ndurarizainire yes ndiramwira ti ati ndurarizaire nigetha negotiate no gweterera njetereire ndurarizainire urathie na ithue ngithia faraha nyiterera furaha ni madaraigwa thai no itumire githei-ini na nituthire riu nituthire ngai ndutige kuira ati ni wa urathi thau akirumago ni mundu mukawa-ini ndweterere mohoro riu tuthiete turagicoka kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi ni mohoro ma Kameme Kayuka Muigi. Ningeomba vitengo vyote vya security zote sasa zitokee hapa Nairobi. Gavana awachie ODM. Ndĩrecirĩria nĩ kĩndũ marahuhĩrĩria andũ makaga kũigua no nĩ mathaa ma gũgĩũka gũgĩkia. Swali moja tungependa kuwauliza, mko kwa chama gani? Nyinyi mnatupeleka wapi na agenda yenu ni nini? 2027 yale watakubaliana baina ya President Ruto na Dr. Buru ndio tutafuata. Oma uigĩrĩrĩku no shaba. Ni ceceni yaku ya Kimerera Kameme Kayuka Muigi ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 7 nĩ ikiuma rũĩ kana arĩmi magĩikara thĩ kũrĩa kandũ nĩ cirio cia mũthenya nao agethi arĩa mathire igatha makĩinũkia ũmathi njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Igoti inene rĩa Nyĩrĩ nĩ rĩarutĩra Nicholas Julius Macharia ũrĩa woragire mwana wa mĩaka 7 Baby Tamara gĩkuũ na njĩra ya gũitwo na nĩ thutha wa kũnyitĩkana na ihĩtia
rĩa kũgera ngero ĩyo. Kũhĩtũkĩra mũcirithania mũnene wa igoti rĩa Nyeri Kizito Magare, Macharia atuĩrĩirwo kĩoho kĩu thutha wa wũira kuonania hatarĩ na nganja atĩ nĩoragire mwana ũcio atekũmũiguĩra tha. Na rĩu mũndũrũme ũyũ wahetwo thikũ 14 gũcokia cira riko angĩkorwo ndaiganĩire na itua rĩu rĩa igoti. Kwa hivyo tunaweza kuona ya kwamba wewe unaweza kuhukumiwa kifo. A death warrant shall be transmitted to the competent authority for signing and carrying out of the sentence after 30 days stay of execution. Hati ya kifo itatumwa kwa mamlaka husika baada ya kusitishwa kwa utekelezaji kwa siku 30. You have 14 days to appeal. Kuna siku 14 za kukata rufaa. And I close the file. Na kesi imetulia. Kanjo ya makanitha nĩ ũrĩtie kamĩtĩ ya ithurano na mĩhaka IEBC gũtacũkĩria makinya ateti harĩa maracogera ngũĩ gatagatĩ-inĩ ka mũingĩ. Kanjo ĩno ĩrauga kamĩtĩ ĩno ĩrĩ na mahinya ma kũrũgamia ateti ta acio kwaga gũkarũgama iturwa-inĩ cia mũingĩ amu no maige bũrũri kana no magagie bũrũri rĩrĩ twerekeire ithurano-inĩ nene cia mwaka ũkĩte. Makomithĩtie makĩria ngahĩha iria ikoretwo cigĩtuthũrwo makanitha-inĩ rĩrĩa ateti a mũng'ethanĩro mekinyia kuo kũnyitanĩra na etĩkia. It is by making sure there is no impunity of politician. Anyone who does violence must be brought to justice. If a candidate is doing violence, let them not be fined. Let them be deregistered. Let them not continue to be candidates because that is the power that the people of Kenya gave on IEBC. Thirikari ya kaunti ya Nairobi ĩhũthagĩra hakuhĩ ciringi bilioni 1.5 harĩ mĩcara ya aruti wĩra harĩ o mweri. Gavana wa kaunti ĩno Johnson Sakaja augĩte kĩgĩna kĩu kĩrĩ igũrũ makĩria ona gũtuĩka arauga namba nene ya aruti wĩra nĩ kumana na motungata marĩa mũingĩ wa Nairobi wamũkagĩra. Na gũkĩrĩ ũguo akauga ngwatanĩro yao na thirikari nene nĩ ĩgũteithĩrĩria makĩria nĩ ũndũ wa tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Nairobi County kwa ile iko tabucha tunapata 1.7 billion kila mwezi. Kutoka 1.7 billion, 1.5 peke yake ni mshahara. 19,000 staff for 7 million people. Hizi kama pale ziko na 2 million people with 53,000 staff. Because wale Nairobi wanataka huduma. Hospitali moja kama Mama Lucy peke yake wafanyakazi 1,200. Tunahitaji Mama Lucy ngapi Nairobi? Kwa hii mkataba zile functions ambazo zinahitajika kusaidia watu wa Nairobi ambazo national zitatekelezwa bado na national government. Sakaja arauga kĩmwe gĩa itũmi iria iracũngĩrĩirie haingĩre ngirimiti-inĩ ĩno nĩ gũkorwo thirikari yake ĩgayagĩrwo kĩgĩna kĩnini makĩria no rĩu akauga arĩ na ũmĩrĩru atĩ maũndũ nĩ megũkorwo magĩcenjia. And let me tell you, vitu kama garbage collection haichukuliwi na serikali. Right now we have agreed on a process where tutafanya mpaka recycle. Unajua ubaya ya mambo ya garbage as it was before ni kitu ambayo it only costs you but it does not give you any income. So ciĩko cia ũici wa mahiũ gĩcigo-inĩ kĩa ũmbunge gĩa Gĩthũngũri nĩ ithiĩte na mbere na kwĩhĩrĩria mũthenya wa ira ng'ombe ĩmwe ya mwanake ũmwe ĩgĩtharwo nayo. Mũingĩ wa itũra rĩa Kĩriko nĩ ũng'ũrĩkĩtio makĩria nĩ gĩko gĩkĩ makĩũria maobitha a ũgitĩri gũtacũkia makinya marĩa magĩrĩire ma kĩwatho. Mũingĩ wa itũra rĩrĩ nĩ wĩranĩire gwakĩra mwanake ũyũ kiugũ rĩrĩ nake Njenga wa Mabati eranĩire kũmũgũrĩra ng'ombe ĩngĩ na nĩguo ahote gũthiĩ na mbere na mũtũrĩre wake. Hamarĩtwa njĩtagwo Njenga wa Mabati. Ira ũtukũ nĩ kũrairwo ng'ombe ya mwanake ũmwe wa itũra rĩrĩ ritũ, mwanake wĩtagwo Kuria. Mwanake ũyũ nĩ mwanake wĩtũmaga mũno tondũ akoragwo ehũka wa kwendia thwiti thĩinĩ wa itũra rĩa Gĩthũngũri. Aici acio nĩ maracokirie mwanake ũcio na thutha mũno tondũ mwanake ũyũ nĩ wororaga mami wao na mami wao ndakoretwo akĩigua wega na arĩ ona bamĩrĩ nini ya ciana ithatũ. No twende kũria thirikari mũno thigari citũ ciumĩre na ciĩke investigation ya thĩinĩ mũno kũmenya aici aya ng'ombe nĩa na manyitwo maikio ngono matwara igoti-inĩ na meherio matũra-inĩ maitũ. Aici a ng'ombe nĩ manyamarĩtie andũ a Gĩthũngũri kwa ihinda iraihu mũno na ũhoro ũyũ no nginya ũrorwo kwa njĩra nene mũno. Niĩ ta Njenga wa Mabati nĩ ndĩrerutĩire kũhe mwanake ũcio ng'ombe ĩngĩ nĩguo anjie mũtũrĩre mwerũ. Nao aikari a Kĩriko matongoretio nĩ atumia nĩ mararutĩire gwakĩra mwanake ũcio nyũmba ya ng'ombe ya mahiga na cuma nĩguo aici matikahote kũmĩiya.
Na muingi kuma itura-ini ria Gituamba wodi-ini ya Kiamaina gicigo-ini kia ubunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru ni matetetie utongoria wa thirikari ya kaunti thutha wa matawa ma ugitiri maria maratanyite megwikirwo itura-ini riu riao guthamirio mwena ungi ta uria wa Njeri wa Kariuki aratararia. Riu aikaria makiuga ni mekuoya watho moko-ini mao na kumunya matawa maya matura-ini maria maragathikirwo na kuria Governor Susan Kihika gutia mendekithia mao. Toiga atiriri ithuĩ mbara cianyu na MCA tutigutonyerera ureke wira witu rutwo na matawa macio muthenya wa umuthi kou mekiritwo ithuĩ ni turathi kumeheria. Aikaria maugite matawa maya marongoreirio guteithiriria kunina ciiko cia wikinae uria uthiite na mbere guthegea mwena uyu. Ithuĩ tukoretwo na thina wa tawa tondu ithuĩ gukinya thaa imwe ni kuinga tuhingaga wira tutionaga customer ringi na tawa riu urabati gwikirwo haha ri kanjo ici aroya tawa ucio agathi gwikira kundu kungi kuria gutabatie. Riu hau cukuru-ini ri ni twerirwo tawa na ndonekirwo ndona ndwekerirwo tondu matawa mau mothe twerirwo ri point nyingi iria twerirwo twekirwo ticio ciekiritwo riu matawa mau maroywo magatwarwo kundu kungi na ni maitu. Riu makiorota Governor Susan Kihika ni kiria marauga kureka ngurani cio na MC wa wadi ino kumahinyiriria motungata-ini maria mabatie kwamukira. Tuthie petition kia Maina nigetha tuheane haria he kwenda security tondu wa waganu uria wari kuo wikuo tukihitukia na tukiuga matawa kuria megwikirwo tondu ni ithuĩ tũĩ waganu kuria ukoragwo ri. Governor riria wahoyaga kura ri please wokaga kuhoya gite kia Governor nigetha murute wira na MC aria kunengerwo ni raia o uria wanengerirwo gite kiu wina kio ni raia. Kuma wadi ya Kiamaina gicigo bunge kia Bahati kaunti-ini ya Naikuru, Kameme FM gitagwo wa Njeri wa Kariuki. Na ucio ni muthia wa mohoro ma thaa mugwanja. Mohoro mangi ni megukinyira ciehanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma Kameme Kayuka Muingi. Ungikorwo wina undu ungienda kumenyithia metha itu ya mohoro hura thimu namba 0704 111 555. Kameme Wagwa Kameme Igi kimera gia kuhanda na ithuĩ twĩna tupande arĩmi guothe bũrũri-inĩ rĩu nĩ gũtanya magetha maingĩ ona magetha mega. Wĩgwatĩre bataraitha ya kĩrathi kĩa igũrũ kuma mũhuko wa kiro 1 nginagia kiro 50 ona kana nduka cito ciothe 300 guothe bũrũri-inĩ ona ningĩ thĩinĩ wa app ya Tupande. Ĩno ndeto njega wona waingĩra thĩinĩ wa rũni rwa Tupande mũrĩ arĩmi 5 ona kana makĩria mũkegwatĩra insurance ya Tupande mũtekũrĩhio ona kĩ. Hinya *689# ucoke ũrũmĩrĩre mũtaratara ona kana ũhũre namba ĩno 0800723355. Tupande, empowering farmers, growing future. Right, thank you so much. Gukune kwa Kameme Kayuka Muingi. A very good afternoon. Ciandite wega 13 kana thaa mugwanja na ndagika 13 ni ngatho oratuthikiriria ona we oratwirorera ni ngatho we orauga ngumucokeria njorua na nuthu ni maheni ndingiruta wira ucio ni kwenda andu maranjambia na niguo nina watumikia na roho muritu muno kuigira na ngari njeru. Aca ni undu muhuthu muno. Riu Maridadi Motors Sacco ni marakinyiriria kiroto giaku gia kuigira na ngari iria wiriragiria. Urabatara gukorwo uri memba wa Maridadi Motors Sacco handu ha mieri 6 na ukorwo usivite nuthu ya bei ya ngari iria urenda. Na ithwe tukinyanirie kiroto giaku gia kuigira na ngari njeru chwa hatari na stress. Ini ngari ya kiroto giaku igwetereire umuthi kwa Maridadi Motors Sacco. Ndugeterere ringi kuiga besha itekuigana. Ambiriria rwendo rwaku umuthi tucerere Kiambu Road, Ridgeways opposite Total Petrol Station. Kana utuhurire thimu kuhetukira 0709 888 333. Thank you so much. Asante sana. Jetagwo baby tea. Yes, na ligitho chef gathemba the tea master. Coca-Cola. Yes, Coca-Cola maratumanyithia hingo ciothe hindi iria wona waikara
kirathi ni lunch time ugo kana hindi wenda go get a snack ugatigirira ati wina Coca-Cola tondu maruga Coca-Cola real magic in every meal. Na muthenya wa muthi Coca-Cola na marenda gugutuga marenda umwire utwire atiriri niki ki warikia gukinyaneria muthenya wa muthi ni undu uriku ucio weka wakinyanira kana wakinyanirika muthenya wa muthi twandikire kwitukira 20014 wabetie na kiugo Coca-Cola utwire witura ririku nigetha tukorwo twikunengereria a meal voucher na mukahuro kuma gwa Coca-Cola. Right, turauga ngima ni ya Kavagara. Mutu ni wa Kavagara, wenda mutu mwega wa gikiro kia iguru ni mutu ni wa Kavagara. Wewe na mukawa, wewe na bushari, haria hothe ugikorwo urugagira andu, okorwo ni urugaga handu mujengo-ini, marugire mutu wa ngima wa Kavagara. Wa mbere ni mutu wa gikiro kia iguru, ni mutu premium, ni mutu verified, ni mutu muhitukie ni KEBS, ni mutu wina uhakika ati ni mutu mwega. Wona wathie nduka-ini yothe hakuhi nawe ndugetie mutu, itia mutu wa ngima wa Raha Premium Kavagara kuma Joy Millers Limited. Samwa Awesome Nails, Sam's Nails Beauty Parlor. Habari yako, umeenda China, unarudi lini? Negadho rero dhamana tuera inspiring. Oh yes, thank you. Microfinancing Investment Limited ni marakuhe logbook loans 70% ya value ya gari yaku thini wa mathaa 24. Ningĩ no makuheaga import duty financing ya 100%. Kumenya maige uri ungiheo loan wa Together as One Microfinancing ikara mitambo-ini ya Kameme Kayukamu. Thank you so much. Da mugwanja na ndagika 16 ndukamake twaga kurikia rugano Ngai ni agutukinyariria Thursday part 2 tutikuhiuhia ni undu wa mathaa na no nginya tugane na bills nigetha maundu magaikorwo me mega mutikauge Kameme kawangina ni karaharire ni karahingirwo tanywa ikoka tanyure soda wa Coke. Awegothe Coke kwanza hehu ihinda riri iroka wega with every meal uka make sure no harurukia na soda wa Coca-Cola na hono marage gutuga na niyo ndakuroga twandikira ndumiriri wa betina kiwa Coca-Cola kwitukira 20014 uture ndu riko cio wa hingio muthi na urare ya ki nigetha ndio tukunengereria meal voucher na mukahoro wa Coca-Cola. Kana ile maraiga ni ira ya no ko DM ne baba tunengero tutigane na biru Ematone Tikavagara Vera ni mutu nakoro tikavagara ona kafodho ni ucio gikue halo taturetane kamera ya ngano na ya ngima teke kafodho ni ucio kue aria moi ati kavagara ya ngima na cabaci ni ciehotaneire utarite ngima ya Kavagara ndukauge ni urite ngima cabaci guthakara ngima nayo dukaini ndugetie mutu usinikoseshe tena ugali sasa ni Kavagara. Thank you so much. Atimso haju concentration span yetu ni ndogo. Tuko na stress sweetie. Tulia tu kidogo. Najua my love, najua nakupenda sana lakini sasa surely my love. Civil servant, pension ona kana mwene gari urafatara roni. Jijenge na Premier Credit omothi. Premier Credit ni marakuhura njekiwe mhuri wa biashara, magakuhe biashara loan, ukadadora biashara yaku. Ona we civil servant na pensioner, no amukire check of loan, urihe kwa ihinda ria miaka 10. To uguo, no marakuhe logbook loan, area ni 80% ya value ya gari yaku, ukariha kwa ihinda ria mieri 40 nana. Onawe uri na mwako ndotigitwo na thutha. Premier Credit ni marakuhe ngombo ukagura material, indo cia urimi, biogas na matangi ma mai. Kwamukira loan ni undu muhuthu, urabatara ID na documents iria cikonainie na loan ruria urenda. Kwa uhoro makiria hura 0709 176 000 kana ushare ruhonge-ini rwa Premier Credit. Jijenge na Premier Credit leo, your premium choice in credit. Thank you. Nego tuthikiriria. Thank you. We uratuika encouraged na ndirona andu aingi muno makiaria. God bless you so much. Negatho ni kwenda Kameme na niĩ njĩtagwo Baby Top. Yes, na ndigitho Chef Gathemba the Tea Master. Mugwanja na ndagĩka 18 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Revisha na KCB. Save Besha na KCB Gold Saving Account. Wĩingĩra ithabu-inĩ rĩa kwĩhotanĩra 50,000 Kenyan shillings. Trip ya kwĩrorera 2026 Safari Rally mweri-inĩ wa March. Family holiday. Ona kana nyũmba ya 1 bedroom kũrĩa Tatu City rungu rwa Unity Homes. Ona kana nuthu milioni thĩinĩ wa Money Market Fund account yaku. Revisha na KCB. For people, for better. Mawatho na mĩtaratara kũrũmĩrĩrwo. Na mũgwanja na ndagĩka 19 nĩ ndacokereria kwĩ njeru yako thi arĩa makugaga atĩ ngũcokie na nuthu mtasikiaje sasa. Nyambura akoragwo kũrĩa kwa EBL nĩ bebe itũ ya Manyata.
aranjire mitambo-ini. Thank you so much Nyambura wa ABO. Nindirona andu aingi ona wasite mitambo-ini na igwa ni a feature thiini wa njorua ya kothi wa mukira witu endete Pauline muno auga ni kasupu ako kasichana karoaga. Thank you, nitwacokereria, asante sana, God bless you so much, very inspiring. Ndio maana nimemrudisha haraka mambo ikakuwa mzuri. Faulina umuthi hurirwo umuthi hienire kuria keyboard wari itirareka hurie ona ndirare ha biru cia muri kabagara na no wega tondu ni marenda guthikiriria aria me diaspora Seattle, Lebanon, Qatar. Thank you so much. Ona we uraigua mama manindo ndirathambia ate mwiritu ucio ni athiete afia center athie bureau atwike house girl. You can be something. No muthenya ucio kwagire andu makumwandika agianjirie kuo. So you can be there and you're going to be where she's seated today. Uguo niguo Ngai aruta wira. Twiriri ati ne gwatwika no nginya uthie na PA wa Uhuru Kenyatta korea ni Afraha Stadium. Nje ne igite ndurari zainire. Yes. Ni ndiramenya he game ndirageria guthaka haya ya kuongererwo musara mwena uri ungi. Turu ndamenya day hot cake. Riu njia kenjira riu ni uguka ni uguthia Afraha. Yes. Guko nikuo announcement ire ya URP na TNA guka hamwe yekirwo ya Jubilee. Nitwagethie no ni reke ngure kundienda kuma makari-ini ndikono ni aragorirwo na gutigira uri andu mekuga koguo ndienda kuonekana no twakirikia Afraha ri Sunday I think kwari mweri 2 December 2012 okondraririkana wega twacoka ri no igwa ni Sunday ni kwarika Afraha ni twacoka Nairobi Monday giukira ngithi kuria office ya Lavington ya KNC ngithi maundu makwa mothe laptop-ini ngiclear to ndiramenya maundu uria meguikara kuma haha ri kwanja kungimenyekana ndirari kuria ri reke kiria kindu giothe nginya ndio ni ukuaga tu sandozi ugatuiga in case hiro sije kigire thina no ni nyuma na tuondikana kore marutete kiara gya kwa murango-ini ona tu ngekua indo cia kwa ngeino ukiinukia iyo ni Monday. Yes. Tuesday rocine ri manjirite ni mekunjariria wiki iyo itaneka atia itanathira ni mitukugiera mucemanio mariririe twariririo tunegotiate wiki ino itanathira koguo to ndigietereire no ngira mbozo wakwa ku atiriri kinya tugakorwo na mucemanio uyu ri reke nyambe huruke reke njoya tunini ka break nyambe huruke iyo ni mane ndakindo indo ciakwa nenda inuka na ndakira mundu ucio wakwa reke nyambe njoye break my immediate boss hindi iyo Daino kare Tuesday rocine ri nikire na haraka ya gugiukira aca ona thaa igiri ri nditoro to ukihuruka ngiona thimu ya Michelle Weekend ucio wari director wa communication TNA akinjuria wiku ngimwira ndi mucii akinjira uka office as soon as you can kuria Promise Jogoo Road hindi nikuo office ya TNA yari ngithie ndathi agikinjira riu ri turakienda gukuhe wira na riu turakienda urutage wira wa communication ndenda kuigua ungikorwo ukienda mbeca cigana atia ngimwira kindu 60 to 70,000 magenagera 60 to 70 rini no ndigitikira wira uriku uyu agitheka ngimwira sawa ona 50 ri ona 50 si sawa athekari ndeciririe ona ni nyingi Ngai ngozi arigwo niki ingikikuoti amount ya iguru uguo niki ngimwira ona 50 ni sawa agitheka ringi akijia to gukuigana ndirege nguire ndietekagia nie ndetikirie marande ha 100,000 first of all ngigicoka ngithi ngitwarwo kwi manager wa HR na njigicaini ki marua ona ndirekirite marua macio Facebook muthenya ungi ndire ndamate marua macio ni precious muno goragwo ni maigite fairo-ini 100,000 1 year later ona nduru rani na mwaka kuma uma githei-ini ndininete mwaka remember ririkana ndabi kurutira Peter Kennedy wira kiambiriria kia mwaka ucio yes mwaka ugiuka guthira riu ni December ri ndirarihwo 100,000 ndietekagia ona ndacaini nyamu ndietekagia ndetekirie ndanayo mbeca icio mwico wa mweri wow Ngai wa
na tugiikaranga ri kuri na marupurupu maingi mangi tugiikaranga tugika nomination cia kiamba mwaka uyu ungi ukiamba ndirikanaga hindi iyo githurano kiari March 2013 koguo kiambiriri kia mwaka ni tweka nomination na nitwagitumwo gwika riu campaign cia mo ni twatwika pia rap na Njogu wa Njoroge ithu tutikire guku tutirakigamba Uhuru tano tena ni twatwika pia rap na Njogu wa Njoroge tugekenya mwitagwo ngemi cia Uhuru Njogu ni urabanga musicians ande methio na acio na kamande wake ni uramabanga no muhuko ni uraneo ni Pauline Njoroge nenie no urari haini yes Ngai Masharo ajiri tondu Masharo no wali director wa communication na tu manager wake wa communication so tu manager na tu manager Masharo agirigana ka ndirare woneke de manager aya koguo ri I'm just a level below a director wewe ndirare na gutire mundu ungi watu wali manager TNA utari na degree no ni ndari manager ona ndina ndoru mararuta wira rungu rwakwa volunteer wa youth rungu rwakwa mundu wa munene wa mundu rogamira social media rungu rwakwa ndina timu rungu rwakwa ni wagukiraga rucini ni ndirenda twikare tugicokaga hau to ni ndirenda we speak to someone ni wagukira rucini ugatiga wathura mbembe kuria ukakira githii wow gicanjanagia mikanda ya githii we manager riu ndi manager wa communication na riu tondu riu Masharo ajira riu weri Masharo ni wege kugia ketitagira kumendeju wege kuwega kumukira ni umwe Masharo ajira reke thi hand musician ya ngia mayuyui we na goko aya ground na goko mwana uyu gwa bururi we na Njogu muthie ki ground we na Njogu muthie mwena wa Mount Kenya mugeke ngemi cia Uhuru so in your life do huteti of course beca icio ciumite atiru uraiga atia beca icio riu ona utaragitikia kuma githii-ini ukaheo 30 riu ningi ni uraheo musara wa 100 na riu wambia kuneo beca cia guthie kuri haini na karavani na ki uraheo ta cigana karavani no o muthenya ri ni ndaheagwo kindu 800 I know lakini tirakwira ure nacio muthenya umwe ndirikanaga muthenya umwe ndirikanaga wa matangi ni kiarugamaga hindi araga senator ni kiarugamaga hindi senator ya mbere akinjira atiri twi ha ruiru ndarikia ona aspirants yake ndirakimanengera kanyamu ai Ngai mage ukamugi inu Ngai ndaga favor ya Ngai ndegatagwo na ni njiraga andu riu ri wamariha ni uretigeria of course muthenya umwe ndiari mugi uguo ni guthia gukwira akorwo ni ndakuwi riu ri muthenya umwe wa matangi akinjira atiri unjugwa gutwira wina thina wa mbeca we utiga guthikiriria akirindiraga no riu ni I was very faithful ndakoragwo nginya na karenja ti faithful ni kurita ndakoragwo na kabuku ndirandika ndarihangania kina ni nderihira rumu ona cia rumu ngekira hau no gekira rumu itari ya goro muno na ni ndomerire 10,000 ndakiria na ki ngekira ciothe ki kai mafuku-ini ngahurira Mashel ngamwira rucio gituma ri ugatuma less 50,000 icio ne ndigirie kirimo gia mwana gike kai no let me tell you ona gituka kirimo ri two honest girls I know you and Martha Karua Martha Karua hiana tawe ugacokia cenji riu ndaigaga mandu makituma cia muthenya uyu ungiri matume less nene beca icio ciekiragwo matume 750 beca icio ciekiragwo akaunti-ini yakwa koguo muthenya ciekaga atia ndathiaga riu bengi gwika atia muthenya ona theka makirega kunengera beca ithingi ni monire beca ici ni ciingiha muno makiambi kunjiranga signature yakwa ihananga itari ndahavire gucoka Nairobi nigetha urutirwo tondu irathi ciambatirite riu ni anje kurina 1 million matumite thiku igiri koguo ni ciatumwo beca 1.6 thiku igiri reke ngwire riu ndiendekaga mathabu kai ngaiga rucio gituma utume less amounts kai yes riu ri no ni twakirikia campaign yes no nona mĩario nĩ mĩega tondu at least maundu mothe uratumira wi field na allowance nĩ cireka atia na allowance yaku ya muthenya ucio ri koguo ri you okay wow twarikia ri naguo wĩra ũgĩgĩthira no nĩ twakiuga Uhuru ndakĩhota yes riu nĩ tũrĩ niĩ ndĩraiga riu ri Mashel no nginyagia kĩ atia ũyũ no nginyagia tu okorwo ti CS
no nginyagia tweke kindu ithu tuna thimu itu ku tutagia communication TNA onaga gutwika kiria ri CS ri no nginyagia tweke PS koguo ithu he office tureka atia ithu he office tugukorwo twibangite na so we are not worried no huru no 20 ithu ndakioya ithu tuciakihota ni tweka ngemi ni twarikia githurano ni tweka atia ni twahota riu twi sawa ona turigo na wiro wa TNA ri tondu wagithiraga mwiso wa March niguo contract yaigite ri akiri sawa no akamaturi nginya mwiso wa April akiri sawa huru ndahota tugigeterera makiambia kunemu ministers nigetha tukione haria macero egugikirwo nigetha tukimenye ithu andu communication turagithie nake minister ndagwetirwo maritwa maria turaigua ri maritwa macio gutiri handu to interactete namo muraigua Kebisho Matiangi riu ri ma minister ni mamba marika Matiangi ni magwetwo hau na Amina na Waiguru riu ri gutiri handu to macero witu agwetwo tukiwa sawa na PS ri no sawa PS Matiangi gwetwo Kebisho PS Njoroge Saitoti Macharia ao oi gutiri bondo towe ora chokagia PS yothe katuni na ndakorwo ndathama ka bed seat twarikia githurano ingira ko suite kuma Kilimani ndathio tokora hau Kilimani ro ndaingira ka one bedroom Lavington kana Kilimani hari hakuona na hayo tigira hau ni hari hakuena etagwo atia hakuena samu hakuena Adams ni Lavington ndaingira kiria ndaingira one bedroom ndaingira one bedroom riu ri sisi tutakuwa sawa to savings to akwale nake my sister ri my sister ri ni ndona riu no nginya gingire university ni uramuteithia kuma haria woneire wa thate riu ni ndake muingiria ni hindi riu araingira na raingira oriri ki wa haragana ni ingira UN tindrakiriha University of Nairobi ingira University of Nairobi na wewe ni watigeire Catholic University tamuwa tene no riu ri ndirare uria atiri ni ngwamba gucoka cukuru ni already ndina megari urire yo reke athome reke my sister be aime gicagi ni hindi arikia form 4 abe igire ki UN aigire cukuru ni ri ni I'll figure myself no ndingehotire tondu na wira ni wathira ri gutiri ndu ingehota kwigania na my tutingiathomire ithueri athome koguo my sister niwe ndaiga athome reke my sister be igire cukuru wow koguo ri ndarihira nyumba riu ndagura nginya tutina ki na mbeca iria ndagutigarite ri ndakiriha school fees na ni parallel kuria University of Nairobi Emily Mwangi Saitoti alikuwa PS wa defense si ule alipass kuna Saitoti mwingine saizi yako Jubilee ni turamwira PS aria magwetagwo ni hari PS wa defense wetagwo Saitoti niwe wokire gutwika chairman wa Jubilee niwe chairman thaici mara cira turuga Saitoti uri oh asa Saitoti torome yes riu ri he nego bagithio guo nginya rent ni yambia kwaga ati iti haria kurega gucoka gibia ciothe we nawe na ri ndasebete ndathamba nyumba ndagura indo ndaingiria my sister cukuru UN University of Nairobi he guikaranga uguo ni twambie nambi kuona guku wona no njoke gicagi riu ngai tondu riu nginya rent ri twe magire na mwire twetagwo West Juma onake ni athamite tondu kainde ku campaign ri tondu twathondeka tubeca onake riu ni athamirio nake ni okire Lavington no riu mawira ri andu itwaria tureciragia ni mekuheo wira nao matineka twe na West Juma ri twaceranagira goka gwako tukaria githeri ngathi gwake tukaria kiria gikuoneka now not gukinya September ri gugikorwo he task force Uhuru athondeka ni twa performaga uru muno maundu metagwo ni igua andu metagwo Transparency International mekaga nyamu cietagwo Corruption Perception Index agimekaga sijui African Leadership Index ndo korwo tukireti uru muno ukerwo ukakoraga corruption yangate twe namba cigana thini wa thi twigitwo kure iguru iria cia leadership riagwo ni gukorwo enjego akorwo turankitwo thi muno Uhuru akiuga nyamu ino ni kwenda irorwo na akehewa iguru wira ucio na ikirwo nyamu there is an office called NEPAD APRM ediraga na maundu ma kuroro governance mafururi ni ma Africa na development ukirwo tondu thirikari ya Kenya ni thondekete secretariat ya APRM ri kundu kwa nyamu gwikirwo CEO wa NEPAD APRM etagwo Lilian Bogo ni acokire gutwika PS nyamu yagekirwo kuu ri andu aitu amwe twarutete wira na campaign ri ni makoretwo ni mekirirwo nao nyamu-ini omo mathite State House agamari ku ni kwari na andu a UNK muthenya mugukirwo ni gukwendekana mundu wa social media ona tukindiraga formally
na andå aya na institution ici ciäkaga index rä a Transparency International na Mo Ibrahim rä nä tå kwenda må tå kä ndiraga nao rä u formally rä nä tå kwenda må ndå rä engageaga nao social media rä twa rä akwa rä gä suggestwo rä gä suggestwo rä rä a gatuma karoka kå ingä ra ngä kä rwo task force ä no rä twarä hagwo 53 every 2 weeks koguo mweri ndikä rä ra ngirigana rä mweri ithathatå ithe maundu matiagicokarekerere ingĩ gũkĩra rĩrĩa iria twambia ku engage na andũ aya no niĩ tondũ ndirĩ njikarage kũu Nepad rĩ aya angĩ othe matikĩrĩ na mawĩra kũndũ kũngĩ no social media you know it's an active thing aya mokaga hĩndĩ ya mĩcemanio every 2 weeks no niĩ na rĩrĩa tũrathiĩ kũmiti na nene ya institutions ici no rĩu makiuga social media rĩ nĩ wega ũikarage tondũ social media nĩ wega ũikarage gũkũ office throughout nĩgetha ũkahota ku follow up na maũndũ maya ngikiuga nĩ tondikire na wĩra mũingĩ rĩ na ofisi ĩno ngĩmoria ofisi ĩno tũraikara Nepad ngĩmoria mwĩna pages cia social media aca ngĩmahingũrĩra na ngĩambia gũcirana free of charge after a few months rĩ ukirwo nyamũ ĩyo nĩ gũthamio it needs to be taken to another office for some reasons nĩ thirikari nĩ ĩkoragwo na maũndũ maingĩ wĩra wakwa ndwagĩthira task force ndĩagĩtuĩka dismantled rĩu rĩ Lilian rĩ I mentioned Lilian Mbogo who later became PS Lilian nĩ akorwo nyenda mũno tondũ ndambia kũgũra ni pages cia Nepad Lilian Mbogo nĩ ũrĩa waingĩrire kwa youth yes rĩu nĩwe CEO gũkũ Nepad no igua task force rĩu nĩ eherio kũu gwake nĩ atwarwo kũndũ kũngĩ no ndirahingũrĩte pages ciao cia social media rĩu ndehera no rĩranaga pages icio Lilian akĩnjĩta kĩnjĩra rĩu rĩ nĩ nyone ũrĩa ingĩkũhe contract gũkũ ndũkĩndehere maratathi maku nĩ ũrĩ ko akiri maria maito magithe isu beyond form 4 ndire nake na maratathi mangĩ beyond form 4 ndire na maratathi mangĩ ngĩmwĩra ndire nake niĩ rĩ no maratathi maria ndĩna mũrĩ no ma form 4 akĩnjĩra ndũrĩ nginya diploma urutĩte kũ ngĩmũria akĩnjũria and the way you are sharp what do you mean ngĩmwĩra I don't akĩnjĩra nĩ kuona ũrĩa gwĩka rĩu kĩrĩa angĩaheire rĩ no aheire contract ya casual rĩ bara casual nika mieri 3 uguo clean abo every 3 months no to fesari wale wo ngiri 50 wati na tinio haha na hawe ukainukia ngiri 40 but let me tell you ndaikarire ku ndaigire haha ndaigira neho guikara haha neho guikara ngithie na mbere rĩu ĩgira na 2014 ndĩraheho 50 no ciatina tinio cigoka kindu per month koguo ni half what you've been earning yes na rĩu ndĩrastrago tondu my sister na akĩrĩ bado ni warikana na igeria university and I think the second semester delire my uncle agombere besa my uncle witagwo Jeffrey Damwirire agombere besa nigetha my sister ndakage gwika atia guthi na mbere na I could not imagine mwana ucio agitiga githomo riu ri no toikaranga ri gwikinya mwisho wa mwaka ucio ri ngire ugiriboti ni ndirarigwo riu gucoka cukuru atia na no nginyagia njoke tondu ni uretio CV riu yes he mundu gugwetete ngigweta swaswatete he murata witu na muno na vasiti witagwo Stanley Kamau tagwo Kamau Wairuri okay onaga ni ararugama kuria kangima Kamau Wairuri Kamau ri agikorwo nake tondu tawira nake kwa Peter Kenneth neigira kuria neigira Oxford riu ni okete gucera ni December tukionana akaije ngimwira riu ni horo wa cukuru ndirarigwo gwika ati ngeje eni ungi tondu ni uramenya riu we thirikari ni ri eni ungithi kundu gwetagwo atia Kenya Institute of Mass Communication ungiona scholarship ya thirikari ri ni ungithoma kuu at least wike diploma ri gwika ni ukuhota guteithika na ucoke uhote gwika ki degree at least wena diploma yo ri ona musara wira-ini ni ugwika atia ni ukuongerereka ngimwira riu akijira ugietha I don't know mundu suggestiria akije ugiethana na mundu witagwo na ng'ania ri no athia guteithia gwika atia no amenye uri ungiingira ku kana uri ungiona scholarship he mundu tu aine nake that man is like my big brother and has been for a very long time witagwo Dan Mwangi ni uratwikire executive director wa Jubilee ngithi ngetha Dan tondu Dan yo ine na andu aingiri menya no amenyana na mundu uriku uyu ndirerwo ngithi ngimuona ngimwira horo wake muria ndira suggestirwo ni Kamau ki akijira Pauline no cukuru urenda gucoka ngimwira akijira handu hatu tinde tugethana na andu acio na tutiona expectations ciao cigukorwo ciri iriku ri ikoguo the register Mount Kenya University na tondu twaina na gicaru ri
ngwamba kunengere 100 rimwe ria kuingira kuma hau ri ni tugeria utindikana no njarie na gicaru wi thiini tuone uria kana no wiki atia kana no akuteithia scholarship but for now kwa ready theba ndago nigugwetete wethi register na nigukune 100 rimwe hindi school fees ya kuingira ya 60 koguo no ndatibo na 40. Yes, let me tell you after that God started ndaingira January February kana March the following year 2015 he andu mokire kuma UN the UN office in Addis Ababa atagwo United Nations Economic Commission for Africa magioka Kenya riria dia kenjira kuria marathi nimonaga andu thirikari ni mathia meeting Ministry of Transport ni maforwaga horo wa lapset na ki riria ni akia pointers among the people aria meguthi gutwara andu aya ministries inicio andu aya makenjetha muno ndiramera horo wa social media you know institutions is your head yo cia AU na UN mati horo wa social media mati aunyitite wega ndiramahenga no icinanga mero ria meetings yao cia gwo ni gukorwo cigikavwo social media makenyenda muno do you know that April UN ikendehera guthie mucamanio Abuja rita ria kwa ria mbere kuingira ndege no niguo ndikarite nepa ndakorwo ndeka atia eno ni 2014 yes no ingira ndege ndathi Nigeria nigi ndathie mucamanio cio ri wale wa UN na AU they work together very closely together ndathie mucamanio cio ri ndigikarite ugo marari horo wa agenda 2063 ke na riu mahingora panel wate nigetha andu ma contribute ri o mundu akoyaga federa gake UNEP anga UK anga AU what nio mararia ngiona riu handi kwa ndiriaria tondu hariri nie gutire body direka ati represent no nginyagia njarie ndoire ga federa ka UNEP tukoragwo twandikitwo guo ngioya iguru chairperson wa African Union hindi Madam Dlamini Zuma uria wari munene wa AU because she was chairing that panel akiuga UNEP ngithi maikini Juga, I am not from UNEP. I am from Nepal, Kenya. Rumu yothe because you're not supposed to do that. You know the rules. This is called diplomacy. I don't know anything. But I had to talk. Riu ngimuria tondu guku mwiha mukiaria horo wa agenda 63 ri na andu aria ndirona guku othe ni andu a miaka hitukite 50 very few of us too young rumu ino ri ndi wangadara miaka 29 I was I think 28 I think Giulia riu ri guku ri mama gutire na andu yang 2063 ino ri ni amaka kinya Africa 2063 tondu nyuni ndirona mutiga korogu aje kioneki giki ri haria mugagitigira ri ni amagagitwarithia na mbere angikorwo andu acio matire rumu ino yes nigetha mukorwo mukinyitandira nao na mukimaruta na mugikanya mwetagwo intergenerational succession yes no gatwarithio horo na mbere aria mekurenea Oburu waito Gen Z reke ngwire everyone in that panelist gutire mundu tacokirie kiuria kio na makiugo ria marenda kurehe youth horo ini wa agenda 2063 ke na makiaririria horo ucio muno tugethie the next break everyone mundu othe aheaga kadi wow twaranderie ni marona ke uria tumenyera tugutwarithio horo na gakiuga kamera horo wa social media mutingerererio horo wa agenda 2063 mutekwari horo wa social media the median age in Africa is 19 yes andu amura mariria atia no nginyagia muingira social media ndabiru gwetwa micamanio ya AU kai ndabiru gwetagwo micamanio after that ngithi mucamanio ngi wa AU that was in April June gitwo guthie mucamanio wa AU Senegal after that getagwo tugathia na muiretu murata wako warutaga wira KBC ndio wetagwo Doreen ended up working at the AU yes so koguo ri ona ndiko ni mbeca kuheo mbeca ingĩ nĩ mũndũ cia school fees ni urarihio thabarĩ ici ciothe ri ciroka nake na mbeca allowances yes rĩrĩa mbigwĩtwo meeting gũkũ na gũkũ no state house ri nĩ marealize haha twĩna potential haha twĩna potential mũirĩtu ona ithuĩ thabarĩ citũ cia nanja ri ona cio no akavage tondu magũgũikĩtie nja harĩa na ndiratuĩka expert wa kĩrĩa rĩu ndiratuĩka expert wa communication cia maũndũ manja nĩ ndira interact na nĩ AU
kinda so na nä nyitaga na maundu na ihenya kuko na maundu maria riu ndirambia kwandika social media ri ti ma Kenya riu it's on another level koguo ri ndathianga ngathie na Uhuru UN General Assembly twathie ni State House riu ndiretwo ni State House na mugutiganite maingira kithurano-ini hatiri handu tugutiganite maingira ogopa politicians no ri guku ni mambia kunjeta so I have attended ni thiete misamanio mingi muno ya thi UN misamanio kuria New York Beijing gugeko nyamu cietagwo Belt and Road Forum ngathi ni ndirandika Uhuru andu aria aracamania nao maundu maria marari digital no ria munene muno ndanathie wetagwo G7 ni musamanio wa mabũrũri maria mugwanja most powerful thiini wa thi muguthie ku tuguthi Canada na haba ndege just the other day once in a while ni metaga ma president ma mabũrũri mangi ma nanja depending na agenda ya that particular senate says that's a particular summit riu imwe magigita Uhuru Stacy Digital ni inyue turari uhoro waku riu ri na interest ciakwa cia siasa ndikiraruzio na ngigithia mabũrũri ma thiri ndirio na interest cia siasa koguo ni ndirageria kuona ni bado guikara ciama uhoro-ini riu wa ciama gukorwo no ndirapush agenda ya ciama na no urathoma ina no ndirathoma hau ri he kanyamu gathondekwo ndinakwira Jubilee social media cabinet Jubilee social media cabinet ri we were very Uhuru aingira ni twari na a lot of andu anini kwa jaria twarutite wira campaign-ini koguo ni twibangite tukaiga we social media ni uri tutongoragio volunteering we social media ni uri tutongoragio ro devolution ni ndahirwo foreign affairs ni wakiona hau na niho ndirakeingirira wega tugithi gwetha mundu wetagwo PS Kifisho hindi ari PS wa foreign affairs ndakire my counterparts Jubilee social media cabinet ri akire ni kiria admin no dalichia no ni CS wa foreign affairs Jubilee social media cabinet na kede PS wa foreign affairs tugithina tukimuna as a group we decided to go see him tukibwira nturenda to support so we are getting support from that after a short while agithie interior na githina be na gutu support koguo politically ne dry line but also ndirio AU ndirio NEPAD na ndirio na maundu ma State House na desukuru ni uri kiona kababa sweet tondu maundu mothe no nginya tuki balance tondu kirio mundu we thukire goko atiriri we uri atiriri ndingira university in January 2015 na wina mwana we university na ndina my sister we university who I have to support nikio ndiraruta maundu maya mothe I do not care at the end of the day kana dikomaga no nginyagia ndute wira ngumanyitaniria mothe the university ndarikirie degree ndarikia graduate with my degree yakwa ya mbere ninge ngigira University of Nairobi nanie gwika masters riu ndathi gwika degree yakwa ya mbere yari ya communication riu ni undu wa haria ndiri ndathi University of Nairobi ri ndathire gwika international studies riu ndirakia understand VOD no riu ndi wega so every evening we kirathi Saturday rocine we kirathi na ndungithie happy Friday hwaini na international miaka 6 international studies no wapushwo ni undu wa mabuku maria guthia guthoma wi githiini ni waririkana mabuku maria ndathomaga ndi githiini koguo by way ori iri oho koguo no ndiramenya riu ningi ndireka communication koguo no nginyagia nganyithania communication yeno na international studies handu na mawira mayo uranyitithania riu tondu nginya Saturday wi cukuru ri Saturday rose ndende cukuru kwanja kirathi gia professor Maria Nzomo gutiri ona mundu rakiuga Paulina witu shuari ni maragocogotha uri kana kababa as we speak hideo ndiri ngai let me tell you gutiri kindu gikoragwo gwikiraga guoya ta ku imagine no ucoke kuria wari actually the university ri ngithi ku register masters ri niguo twacamania na kanda no ndirwajia twacamania no nginya tugatukania switi twacamania na kanda hau uguo registration hau ngithie kiria ri yo etagwo you towers ni ngithie ku register ri na yo aroka gu clear akore kwa masters ya ne thomu kanda ni ndagitari ore twarikia masters tukiambia kwaranirio hau and we dated for a while no dia kekiri no dia
ndia machuire hapo ugitugutukana kana ugika atia akiona ni thomire muno kana andu ni mathiaga uguo rimwe makaremwo ni gwika atia mukiremanwo ni thabari cingihire kana tondu ri mwana uyu Ngai ndagicokerie ngatho tondu ni etikirirwo ni thi ni etikirwo ni Canada ni etikirwo ni State House. I think I was even too serious for life. Ni urutire urimu uria wa guikara serious ndurenda mukuane riko na nikio I don't talk no, but anyway ucio githira uguo ugitwika tu ukirehe una pad ole ure yeah githira no urathoma masters no urathoma na ngirikia na ngithie riu ri at one point ndaima nepad ndathie ya Kenya no igwa ya secretariat under the Ministry of Planning no riu ri ndadeko riu etagwo Africa na thikũ etagwo African Union Development Agency niguo neo development arm ya African Union etagwo AUDA NEPAD headquartered South Africa nema announce wera na gi apply na makinyandika wera uriko. I was a PR and advocacy officer now in a continental office ona ndathi ginya Addis Ababa riu ndaheo ginya passport ya EU now I'm working for the African Union as we speak. No, that was in 2020 2020 ati waheo passport yake ya EU mwire twathire athire ubokire ndaima office ino ya Kenya riu ndathie kurutira office ya continent the ngima ya continent ya Africa yothe ya Africa sorry yes the koragwo ni development arm kana development organ ya African Union nuko ureka atia direct communication yes ni communication and I'm of course direct communication as a whole, not just digital but also supporting them on digital platforms no rugo kigia thina ndega nayo ni gire kigunyo waigira ma office macio ri ndugika siasa na no igwanire 2020 to 22 no igwane 2020 ndugika siasa na siasa ni hindi cirambia gwika ati cia 2022 riu ri tondu ndaramwona gwika siasa ri na ndira supportaga thirikari ya Kenya muno ri na ni marakuriha wega kuria platform ni gukira wega ni umire fote iria tukuhetwo cashuo ate fote my dear I'm earning to the tune of 700,000 excuse tune sweetie ngiri magana mugwanja na above kuma cashuo ri bara kuria ni miaka ni hahe miaka mingi muno ya thira zikana ne daima TNA ndoka NEPAD ya Kenya na guko ndambia gwitwo micamanio ya AU ndambia gwitwo micamanio ya UN no ndira support State House no ndira support interior miaka mingi hau ni eka atia ni ahituka no musara wa no na wira ucio wothe ndakirutaga no ona ni wake kinyagia ati ona unyitaneirio guo wothe ni weti ati ni mbeca nyingi muno na NEPAD riu tondu ndina degree ona kuo no ndirakio NEPAD Kenya tondu ndina degree riu ri ona kuo heana contract ni urare ndina contract riu a meaningful contract no riu ri magana 7 and above na nduri urahutia allowance sweet traveling tondu ni mugi travel muno no riu ri ndatiganiria wira uyu wa gusupportaga thirikari ni social media tondu riu ndungiaria muno hindi waragia cia pop ndorata wandagi cia gathoreki muno nigwikirwo riu ri nda approachirwo ni andu a thirikari magioka riu makinjira riu ri tugwika atia tondu we are feeling your loss na riu haha ni turenda tuteithie turorete miaka ya muico ya Uhuru na kwena githurano kiroka na ni kuhiuhire kuria social media ri kuhiuhire na hindi no riu ni turorete ni twaingiranga 20 magioka ni twaingira 2021 ona nginya Uhuru ni social media kuhiuhire na gitengeretio ni itumbi ta safari rally kuhiuhire itumbi riu memwe no cio ngi riu matigwo matari na mundu tondu ni ndakihera mari na headquarter riu nderwo riu ungika uguteithia atia ndukirizaini kai magana mugwanja ma I resigned kai tona ndira misi siasa cie thakame-ini ndrona ni match kamushara kana it's just there in there sometimes we make sacrifices
And then even sometimes we make anyway we do sometimes we make sacrifices for the bigger good. Rendo kandabia kurugamira riu properly maundu ma digital. Dina team riu ya andu social media. Dina andu photographers ndani tukenya njui nio ndiratuma bururi mugima magahure bisa kuria guothe projects cireka atia. So I ran something called Uhuru Delivers. Who capture projects, legacy projects iria ciothe ciekitwo bururi-ini. Yetagwo Uhuru Delivers koguo na team ya guku ginya andu a research ndirenda mu research rio na nona nigetha tumenye kuria projects ici cire socio economic tondu tokuga project ni njike. Project ino irasavu andu atia. Project ino ri niki gukuria area mweka ari what will be there. Return on investment na ne project ile how will that area develop economically and socially koguo tuka capture information iyo yothe ogwo niguo wira riu ndambiririe kuruta gu capture legacy projects ciothe cia Uhuru na guci package na kuonania ino niyo impact ya project iriku na tukagikira mbica thaka muno kuria social media na ma video mathaka muno so ne ndarutaga wira ucio social media. Uhuru Delivers wira na campaign ya Uhuru Delivers na tulio hore campaign cia Azimio cia kiambia tugikingirira campaign cia Azimio ona gugi support baba tulio gacagaca ni icio no tuthiete na baba na kerere twambia kuruta wira ona gotwika ndi arathie London ndirikanaga rimwe baba ni athiaga London ngikirwo tuthie nake twathie London ri ukinya ri muthenya uria baba actually ndarikinyira the previous day baba gigioka rucini rwa muthenya uyu ungi tukimuriceive wega agithie ri ambassador witu ri ari mano wa hindi yo kuria London ri akenjira tutigukiona na hwaini ngimwira kai kwina mubango hwaini akenjira ndurona kiria pia wakwa gutumira ngirora akenjira no invited to reception ya Commonwealth Day iratendwo ni Prince Charles wa Commonwealth ni mantunegerete marua maku ma invitation mamenya de London tondu ni ndendete royal family muno na gucia he andu kuma koretwo ni ndumagirwo ni andu the ngima koguo riria monire ndiko ri I was invited. Wow. Riu ndirerwo guo ni muthenya ucio nyamwira happen muthenya ucio ni ndiramenya gwikira kindatukanirwo ni uria turago wiciragia muthenya uria ngamiti mundu wa royal family niguo ngakorwo njikirite gloves na makofia ma muinamo riu werwo haha hina hiyo na ndiramenya gwika atia ndagikiririo kiria ndari nakio yeubire uru ngithie no riria Prince Charles aingirire rumu iyo hindi yo ni 2022 atigitie she became a king 6 months later aingira rumu iyo ni ya giothe ni ma diplomat ngimwira nyumite Kenya bitwarangirie kiambi kunjuria turehariria video ni ciona cia social media turehariria githurano atia akijira horo wa peace ngimwira we are working towards peace akijira no just working you people have to ensure that tukiriririo horo ucio akijurikana ni ngathie the next Commonwealth Summit ya holdagirwo Rwanda tukiragia na agithie kigeithania na andu acio angi riu ndakinya handu riu nginya warigo nini na he undu itegukwira ne he undu ngugite ndakwirite micemanio ria ndanathie na Uhuru G7 niyo yanakorwo inene muno atongoria ria 7 most powerful nation on earth ndainainaga omoko ngihura mbica ati urona uria ni Theresa May uria ni Trump 2018 uria ni uria ni Macron we ko thinie ndiku thinie uria ni Angela Merkel niona ndimo idrona hinguritie kanua na ne hingurire ginya burauthi uramona guo ni prime minister wa Canada Justin Trudeau I have seen all those people with your eyes. I've been in the same room with them onoko gikarite kuria thutha ni uramona mehaha kai niona ndendeke na ruto na maithoni na nduraguku koguo ri maigwa ndi maigu so ri ngiuga ri exposure to guthie micemanio uraikara micemanio yo koguo ni uraigua uraikara we ni micemanio kana ugaikara kana ugaikara micemanio te ni uraigua ri andu maradi deliberate ni urona uria micemanio atongoria mabũrũri uria mamekaga decisions makidiscuss decision ino yothe okorwo ni horo wa climate urariririo okorwo ni horo wa ma project macio manene ma kunyitithania mabũrũri transnational highways nake ni uraigua maundu macio mothe uria marariririo no uria decision yukaga gwika atia kumekwo koguo to kuthie ni exposure ya information iria ndanyira kuona uria andu aya mamekaga decisions ku understand ona mabũrũri wega no ka understand the wega koguo undu kiandika ugikika ni uramenya urio kinyete hau exposure yes to that decision making process at that level ya mabũrũri
kamenya uria documents ciandikagwo maundu maria magiuaga ne meko no maragiu makiugaga anga language iria tumikite hau ti njega ni twikio na gukorwo even part of some of these projects taru Lapset ona he video koragwo ya Lapset ungethio mirore animation ni nyandikitwo hau ta producer wa nyamuyo tondu rimwe ndahoyaga nginya mbeca ringi ngahoya andu acio United Nations Economic Commission for Africa DNEPAD ngambera ni ndenda ku produce nyamuyo koguo no nginya gyo interact nginya na barothi wa South Sudan tondu Lapset ni part ya South Sudan ni part ya Lapset na ndigona na ambassador wa South Sudan tugaikara thi nake ngamuria project ino ri ikinyete ha nigetha information iyo thie video iriku ngathomania na ambassador wa Ethiopia Kenya ngamuria project ino ri ikinyete ha nigetha hote kuoya information iyo yothe ndime package into a video so also ni interacted na andu na level indikiru muno yes nigetha hote kuruta wira wakwa tondu ndungihota gu communicate uri utoi we waikarire haria gicagi na cucu wanyu agikurira ni uratuhe rugano ruru atiriri tondu ruru rugano ni ndirona ni riu ni hindi rucikite ni thaa 8 na tukorwo guku Thursday ndukirore calendar Thursday mana twarugie ni tukuriganirwo ugagoko o thaa 4 thaa 5 na nuthu nigetha turiki tutakire turanje tondu niu ni hije 2022 ni wa design na kora na riu no wanjiriria uhoro wa Azimio na Uhuru Delivers project ya Uhuru hindio niguo tutakomaga ndakuhuragira nginya thaa 9 cia utuku ati ni maire na niturirete maita maingi no rikana mbere no tutuku cia tutia komire wahuragira every 30 minutes wa muthende ni abati kumenya twaririre kijuragia to gweka ati ana tutire turakinya kwa muthende yo ni thizia umenyo ni koyo yo ni last year wa muthende rakirwo ni thizia by the way ni ndekeria ni November 27 yes 2022 yes nyamu thirikari ici ni ituriritie muno na tutire turakinya ku Muthani utukuzi ni waurire maita maigana ta 50 ukijuragia ati no tungihurira kuria tugeka ati ari ndatwe Nairobi tondu andu aria matumetwo ku mathire makinywe ngandakora ni ari icio ni koma ukijuragia tukuiti siasa tenego to stress muno ina ndatiganire na riu ndirathikiriria Wanjiko riu please urona atia tondu riu tutakire turamenya nginya riu ure hakiri ici ciothe no urahota this is a superwoman syndrome no urahota ku manage mundu tondu mundu no ndirikira ngicoka mwana wa kababa tutigo gekinya hau no 2022 tutigo gioka riu tikio riu ndirauga tutingitigira story hau nigetha riu wone kana ni ukuhota Thursday nigageria no nagarora tha please nigageria Thursday ugakora ndikiti biru ciakwa by 11:30 na ndio muthi you've spoken to someone yani umetoka from ile inaitangwa grass to hey you know yes to grace ni tunego tonio na ndikire ndathikana ndaiti hindi ni ukahea data kuko ni tugathie twathi wa ndikabuka turakio no gona kanua I'm also getting inspired thank you it is what God can do na ni gukwira ni favor ndigiuga kundu kumwe nyingiritio nanie ndakwira ndaturaga ndeciragia ati ngimiti mundu wa royal family onugo it was just a dream yes ugacoka ugekora kwajorerwo within hours ati ni ura attend event igukuru ikuatendo ti mathomo ti kuhiga muno ti exposure ni ngai ni favor no ugakorwo na determination ni iki adu moka makajera reke ndekiriria na kugo 0 minutes andu anini moka makanjira niturenda kuingira campaign ino no he kiugo mataigaga urenda kuingira campaign niyo gwika atia uria lanete no uria nginyete hau ni uingira handu urathi kuonania value iria to wira uretha ti kwira andu ni urenda wira ndenda wira uyu tondu no njikio no na ndina capacity ya gwika no yes koguo wathi handu kahota kuyaria wega kuyaria na ndukagia na guoya ma president macio ri nginya Trump ucio ni mundu tawe ungimutinio guo ni thakame yekaga atia ni ntumetigeraga muno interacted na andu acio othe ya zokania rise ni andu wa kawaida ungithio ma explain ri ho Uhuru uyu ni mundu wa kawaida they are human beings like ni human beings like us ni haria Ngai amatugiritie kama eki na twagonde kumatia ni undu wa haria Ngai amekirite no ni andu normal people ungimatema no thakame yumaga uri ungitema no thakame ngiuma ni ucokagiria Ngai ngatho every day wow na nie ndi mundu koragwo orumetie kanitha muno ungiona ndirite kanitha Sunday he no ndu ungitufiyo ungiririe thi to ni menyaga tiga ni Ngai
how they digere ni favor njukaga ni favor through and through, because some things ona nie mwenyewe ndingihota ku explain uria ndakinyire hau. Tugacokereria Thursday ni tukoya rugano ru no he andu ngwenda ukanjira na ninga gucokia thutha hanini koguo ndirakorwo gu nigetha ukanyua mai maingi. Ni ndirari uhoro wa mami wanyu from when you're 9 ukenda kurira. How are you dealing with this trauma? Yes, ni ugatwira sawa sawa. Na kana have you you've not yet let go. Ndire mukania horo ucio. Yes ndoro mukania kogo tukashemania. We have a date. Yes. God bless you. Okay. Much love. Bye. See you kesho. Kuma muciĩ munene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro